Nawe ũkĩringa mũndũ iteke. Eh. Ũmbũka angĩũmbũka. Ehe. Nĩ macoeci. Eh. Arĩa mangĩ magũkũnja kũgũrũ ũguo. Nĩgetha rĩu wĩbundithie karate Ĩĩ. ta kũgũrũ gũkũ. Okay. Thĩinĩ wa straight pass. Warĩkia kũhũra straight pass wagĩrĩirwo kuoya kũgũrũ na igũrũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ngundi ĩrĩa mũndũ ũcio agĩkorwo aikĩtie. Oh. Nĩ tondũ no ũhũre mũndũ ngundi Eh. acoke agũikie. Okay. Rĩu no ũhũrire. Oh, weheretie. Yaani kupiga na kuondoa. Okay. Rĩu straight pass nĩ ĩrĩkũ? Rĩu straight pass nĩ ĩrĩkũ? Ehe. Ĩ waiga uppercut. Uppercut. Uppercut mũndũ aigaga magũrũ ũguo. Okay. Instructor Alex. Instructor Alex Mutahi. Henagia mũndũ hanini. Ĩ. Eh. Kwewa. Ngoja hiyo peke yake. Ndakweheria mũndũ nda. Tacokera rĩngĩ atĩ ũregaga atĩa? Aiga ũguo. Ĩ. Nĩwendaga ũgaciga haha. Eh. Eh. Ombwe nyoni. Eh, kana ndutura. Na rĩciria rĩa mũndũ. Okay. No ndutura ĩyo ndĩngĩka ũrĩa mũndũ ekaga. Eh. Rĩu ngũgĩ angĩcoka ĩkĩ? Ngũgĩ, ngũgĩ no aikare mĩaka mĩingĩ nginya Jesũ agacoka. Nĩ angĩkua acoke kĩndũ angĩcoke nyamũ ĩrĩkũ? Ngũgĩ. Ũyũ no atuĩkire kĩũ ta ngũkũ. Akarĩagwo nĩ andũ. Nĩ mũndũ endetwo nĩ andũ mũno. Ĩ gĩthuki angĩcoka ĩkĩ? Gĩthukĩ, Eh. reke mũrore. Amba ũrute ĩno ũrore wega. Ũrore wega. Ũyũ gĩthukĩ. Ũyũ gĩthukĩ no atuĩke nyoka. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na ndĩ haha gũkũngũĩra ũhotani mũnene wa Ngai igũrũ rĩa Terrain Africa. Rĩu nĩ marĩkĩtie gũthama kuma Star House magoka building ĩrĩa ĩhostĩte Bidii Supermarket second floor room number 67. Na rĩu rĩ, rĩrĩa Terrain Africa mandandũka rĩ, magatuonia atĩrĩrĩ atĩ nĩ mandandũrĩte maũtungata mao kũrĩ we ũigithĩtie na Terrain Africa na we ũraspire gũkorwo client wa Terrain Africa. Rĩu rĩ, tũgĩkũngũĩra obici ĩno njerũ rĩ, nĩ twakũnyita ũgeni we ũke ũigithie na ithuĩ ũkũngũĩre ũhotani ũyũ wa Ngai hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ mũigithia na ithuĩ rĩ, thengiũ Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũtiramba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩmũka wa Geese Fort mwena wa Mũkũyũ kũndũ gwĩtagwo Maragi. Kũu nĩkuo tũkire mũthenya ũmũthĩ nĩkuo tũkwĩra ũmwe kwa ĩmwe mohoro maitũ ma mũthenya ũmũthĩ na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, ona kwĩna andũ angĩ mokaga kũruta ma stress mao gũkũ. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tũkahe mũndũ mweke wa kwĩyaria na akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa we ekwenda na ekuona kwagĩrĩire. Tondũ rũgano nĩ rwa mwene na arũheanaga kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire na mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake gĩa kũheana rũgano ruothe angĩenda. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũtwe The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ no tũkũririkanagia Promito marĩ o kuo na no marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgũtungatĩra na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũtwarane hamwe. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe a arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao, mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithie 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona aingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Thank you. Ningĩ tũkũmenyithagia ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa Properties Limited, nĩ endia ya ploti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mena project njerũ kũndũ gwĩtagwo Matugu Kivandini, tũra ĩretwo Barista Phase 2. Ploti icio nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. Na twaciraunchire thĩinĩ wa kiumia kĩu gĩthiru, na rĩu no ũteng'ere kuo na ihenya mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩanina CEO wa Terrain Africa Mr. Simon 0713 64 22 21. Wĩgĩre kamũgũnda, kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Nĩ kũndũ gũthondeketwo na njĩra njega, na tũrakora wĩtĩkĩre gũ take advantage ya season ĩno tũraingĩra ya Christmas nĩgetha ũkorwo wĩna mũgũnda. Ploti ĩrendio ciringi ngiri magana matatũ ma matatũ warĩha cash, warĩha na mĩeri 6 ciringi 350,000. Ĩka chap chap nĩgetha wĩgĩre na mũgũnda waku, maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Mũthenya ũmũthĩ twĩna due to public demand, twĩna the one and only magwĩtaga Mũtahi Kĩrũnyi Gatuba. Atĩ Manjĩtaga njĩtagwo Mũtahi Kĩrũnyi Gatuba. Marĩtwa maku ma gũbatithio nĩ marĩkũ? Ndirĩ mũbatithie. How? Ndekire ũguo ngĩaga kũrũmĩrĩra kanitha. Ngĩona ndige gũthiaga kanitha rĩu nani ngĩaga kũbatithio. Njũrie atĩrĩrĩ, aciari aku nĩ hena marĩtwa marĩa makũheire waciarwo? Ĩni. Rĩtwa rĩa gĩthũngũ wetirwo rĩrĩkũ? Manjĩtĩte Ariganĩrwo. Haya, rĩu rĩ aciari rwaria no rĩtwa rĩrĩa wetirwo. Wetue Ndetĩirwo Mũtahi. Ĩĩ. Anjĩtire Mũtahi. Ũngĩenda gwĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ rĩa gĩthũngũ? Ndingĩenda gwĩtwo kĩndũ ta Alex. Alex. Alex Mũtahi. Nĩ wendete rĩtwa Alex? Ya, ĩni. Ĩĩ. Nĩ rĩega mũno. Ĩĩ. Rĩu tũtige gũbatithie, tamũbatithie ũyũ Alex. Alex Mutahi Kirunyu Kirunyu Gatuba. Gatuba. Ĩni. Ĩĩ. Marĩtwa mana. Marĩtwa mana. Alex Mutahi Kirunyu Alex Mutahi Kirunyu Gatuba. Gatuba. Ũmũthĩ nĩ twamũbatithia. Ĩĩ kuwa ũmũthĩ. Baba. Ĩĩ. Tũkũigĩrĩre moko. Acha. Wĩ haha ti kanitha-inĩ. Ĩĩ, no kanitha no ũthiĩ gĩthiko. Ĩĩ. No ũthiĩ Rĩu nĩ twagũbatithia rĩu. Nĩ wabatithia? Ĩĩ. Ĩni. Rĩu ũrĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Alex Mutahi. Kirunyu Gatuba. Alex Mutahi Kirunyu Gatuba. Mũtahi arĩtũraga hĩndĩ ĩmwe. Etagwo Mr. Alex, rĩu tũrĩmwĩtaga Alex, Alex Mutahi Kirunyu. Gatuba. Gatuba. Gĩthuki amba tũgeithie due to public demand Mutahi is here. Yes. Na nĩ twĩkaga disclaimer hĩndĩ tũreka tabarĩra ĩno. Ĩĩ. Tũkaiga angĩkorwo wĩ andũ arĩa matendete ũhoro wa ma, ndwendaga maũndũ mario kũringana na ũrĩa mahana. Tabarĩra ĩno no yage gũkwagĩrĩra. Kana atĩa? Andũ arĩa matendaga kũigua gĩciko gĩgĩtwo gĩciko. Ĩĩ, iniũrũ rĩgĩtwo iniũrũ. Iniũrũ rĩgĩtwo iniũrũ. Gũtũ gũgĩtwo gũtũ. Ĩĩ, kanua gagĩtwo kanua. Ĩno no tabarĩra no ĩkorwo ĩtarĩ njega mũno harĩ inyuĩ. Ĩĩ. Tondũ no Mũtahi nĩ athiĩte acenjetie mũno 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 mũno. Tondũ ta rĩu kwĩ hĩndĩ tũrĩgĩte nake akanjĩra atĩrĩrĩ, ndaigua gũthiĩ bata mũnene. Ti gwĩkai mwanake witũ kagĩrire atĩa? Aigua bata mũnene we. Handũ ha kĩrĩa? Ĩni. Ĩĩ, ĩni. Na hĩndĩ wathiaga kũ? Na kũrĩa mahuti-inĩ? Thiaga thibitarĩ. Rĩu we wanyitwo nĩ bata wĩ taũni wambataga thibitarĩ? Ndĩthiaga na kũrĩa posta na kũu. Mahuti-inĩ? Mahuti-inĩ. Ta ira nĩndĩrathiĩte mahuti-inĩ na hau posta. Ndĩraremwo nĩ gũkinya thibitarĩ. Ĩĩ, nĩ ngwĩmĩra. Nĩ kũhĩkwo. Ĩni. Wona wĩingĩre mahuti-inĩ? Ĩni. Na no wega. Nditakoragwo ndĩ mũhĩke ngahota ngakinya thibitarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũrori distance ĩrĩa aroiga nĩ toime nĩ distance ya kilomita cigana ũna gũthiĩ kĩoro. Kilomita igĩrĩ. Atĩ mũtai athiĩ kĩoro. Ndagĩka thate thabarĩ. Ndagĩka thate angĩgakinya harĩa nĩkĩo Harĩa ũraigua arathiĩ. nĩigua arakinyĩra nuthu ya thabarĩ arahĩkwo. Rũgendo rũu ararĩkĩria hau. Ndathiĩ gĩthaka-inĩ. Tũgeithie tũgeithie mũndũ ũyũ tũgĩthukĩ. Thengiũ mũno Ngugi wa Karanja, ndakena mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyita ũgeni gũkũ rĩngĩ. Ĩĩ. Gũkũ ndikoragwo ndĩ mũgeni mũno, Mm. nĩ njũkangaga maita maingĩ na ngathiĩ na mbere na gũcokia ngatho, na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ngĩoya mweke ũyũ gũcokeria andũ ngatho mũno makĩria arĩa mokĩte kũrĩa gwa channel ya Gĩthukĩ wa Nyokabi na maga subscribe makanjĩra mauma kwa Ngugi wa Karanja kana The Mũrĩo Family. Nĩ tũiguaga tũcoketie ngatho mũno na tũkanyiha mũno makĩria, na he show twĩrĩgĩte gwĩka nawe last week, na kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ nĩ ĩratũreheire andũ 1400. Wow, that is good. That's good improvement. Acio ti andũ anini. Acio ti andũ anini gũco ona kuona subscribe ũmwe rĩ. Ĩĩ. Kuoya guoko kwa Ngai ni. Andũ 1400 masubscribĩte in 3 days rĩ, to me that's a That a great plus. Ĩĩ, ĩyo nĩ plus nene, ona ndigũkĩnora. Ona nĩ ũkũremwo gũthiĩ toroni. Ĩni. Eh, eh. Na andũ he kwanja he mũtumia nginya ũrahũrĩire thimũ, Eh. nĩ retired head teacher, Ĩĩ. akorwo kũrĩa Keno, Eh. anjĩra niĩ nguonaga ĩ, no ndirĩ ndamenya biũ harĩa ingĩkũruta. Ĩĩ. No rĩu nĩndagĩra. Ĩĩ. Na arakĩnjikia wa gatũ. Ai, na nĩ ũkũnjikia kĩndũ. Aranjikia wa gatũ. Although ndingĩ kĩu wĩkĩtio rĩ, Eh. ndũrakĩrwo kĩgayane. Ĩ ndananjĩra ndananjĩra heane, aranjĩrire nĩ gĩakwa. Ĩĩ. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, Eh. twethe mũtahi. Eh. Ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire. Ona nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno mũtahi athire kũ twethere. Ĩĩ. Eh, na rĩu mũtahi nĩ arĩkia gũka. Eh, haha. Ĩĩ. Na nĩ wega ũguo tũrakwĩra teng'era kũrĩa kwa Gĩthukĩ wa Nyoka wĩtĩkĩre kũ subscribe, subscribe to that channel nĩgetha Gĩthukĩ onake akũre Yes. na akũre na akũre. No mwĩra waima gũkũ nĩ egũkena mũno. Ĩĩ, nĩngũigua wega Gĩthukĩ mũno. wa Nyoka no subscribe ũguo. Ĩĩ. Mbere ya twĩkĩte maũndũ maingĩ reke tũhoithio na our father nĩgetha twambĩrĩrie. Ĩni. Nĩ kũruta ngũbia kana Ĩni, tũkũhoyo nayo? nĩngũruta. Okay, kĩhoithie. Our Father who is at heaven, be with us for your name, for the kingdom is yours. You bring your Son Jesus Christ in this world to save the sin peoples, for his blood which was crucified in the cross. O Lord, give us our daily bread, as how you give those in heaven. Don't make us to the temptation, O Lord. Make us to stay many years in this world, O Lord. Keep away sick on our body, O Lord. Remove death to us, O Lord. I pray for that for your Son, Jesus Christ. Amen. Aragĩta igoti-rĩ, remove death from us. Nĩwageria? Nĩngũtaka nĩ ndageria mũno. Gĩthũngũ kĩu rĩ, Ĩna ndĩ wa primary standard four. Ĩĩ, atĩ kwambwo watwĩra nĩ kwambwo nĩ kuga atĩ Kwamba gwĩtagwo crucified. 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 Jesus was crucified in the cross. Crucified in the cross. Yes. Kũu nĩ kwambwo. Ĩni kwambwo. Jesu nĩ ambirwo. Ĩni mahandũ mũtharaba-inĩ. We Acoka maũndũ akiuga mothe atĩ ũmenyaga atĩ remove death from us. Tũkĩaga gũkua twĩke atĩa? Twehererie gĩkuũ. No kĩage. Eh. Ta rĩu ndĩrakĩhũra 66 years. Ĩĩ. Ĩ ndigĩkuĩte. Ũgĩkuĩte ĩĩ. Ĩ, na ngĩ mahota macio nĩmo matũmaga ndindĩkwo. Nĩ Ngai akanyongerera. Matũĩ mahoya ta mau. Ĩ ta macio magatũma anyongerere mĩaka. Ĩĩ. Ta rĩu maitũ akuire na 96 years. Eh. Ndigĩtie thate. Ũkue. Ĩ ta Ĩ. akorwo nĩ gũkinyia ta maitũ. Eh. Ndingĩakũhoya ũguo ĩ, nĩyo thate ndingĩkinyia. Eh. Ĩni, tondũ Ĩ. no nginyagia ngahoya God remove death to me. Oh Lord. Nĩguo ndingĩaga ngũgĩ. Kamĩtigĩrĩte gũkua. Ah, mũno. Wakua wage kũrĩa irio njega. Mũhiki mũthaka ndũngĩmuona nĩguo ahiki mathakarire. Nginya we nĩ ũkorwo nĩ ahiki we. Ĩ ndimonaga. Eh. Athaka mũno side. Eh. Ĩni. Eh. Town. Eh. Ona gĩcagi gwitũ mekuo. Nĩ mathakarire mũno airĩtu gĩthukĩ. Mathakarire mũno. Ah, side. Eh. Mathakarĩte atĩa we? Ĩ generation ĩno rĩu kũrĩ. Mm. Tondũ arĩa twarĩ nao matiarĩ athaka ta ma hĩndĩ ĩno. Okay. Acio matene mahanaga atĩa? Ah, no monaga no ũkona ti mũthaka mũno. Ĩĩ. Ta rĩu me rĩu. Eh. Ah, me rĩu nĩ arahota gũthakara wa mũroro kwa ta riũa rĩakĩte. Nĩ gũthakara peke yake. Arakorwo e mũthaka biũ. Ĩni, nginya Eh. kĩroko no ũmuone woe tarĩ riũa rĩakanĩte na nĩ mũhiki. Nĩ gũthakara. Marethaka atĩa? Agacoka agekĩra mũbuto. Eh. Ekĩra mũbuto. Rĩu ũkona harĩa kĩnyamũ kĩrĩ ta itina. Ah, ningĩ athakara saidi. Nĩguo ndingũgĩ. We. Ũrĩ na mbeca ndũngĩmuona. Uwe na pesa. Rĩu koguo airĩtu mekĩte mĩbuto rĩ nĩ mathũgũthũkagia mũtwe. Ah, saidi. Ũngĩenda airĩtu mekagĩre mĩbuto kana matige mekagĩre nguo? Ndingĩenda mekagĩre mĩbuto. Nĩgetha kĩ? Tondũ mũbuto naguo nĩ ũramuona kĩnyamũ. Ĩ athiĩte ũguo. Wona ũgeka atĩa? Ĩ mũndũ agokia. Arabu? Okia rĩu ndũkũmenya kana ũrĩa ũgwĩka. Ũgwĩka atĩa? Akorwo ndũrĩ na mũhiki ĩ, no ũkĩhũre homosexual ama masturbation. Ĩ na ti njega. Nĩ rwanjĩrire ndikahũrage masturbation icio. No ũhũraga rĩu? Njĩrĩgĩte kũhĩa ngĩhaka mũtũndũ. Ngĩgĩa na karonda. Nĩ gwĩka atĩa? Ndekire ũguo ndathuka na guoko, ngĩnyitia guoko. Sperm ikiuma, ngĩhĩa. Ndĩraiguĩte ruo mũno gĩthukĩ. Rĩu hĩte maita macio. Matatũ. Rĩu Ngai Wahe wagĩthikĩ. wĩkaga atĩa? Ngahaka maĩ ma mũtũndũ. Mũndũ ũyũ rĩu Mũtũndũ tũkamũteithia nĩ atĩa? kĩ? Mũtĩ wa mũtũndũ nĩ ũkoragwo na maĩ mahuti ũngĩtema handũ. Mahuti macio ũhake tũmaĩ twakuo no kũhora ũharaga. No ũkaigua wararakwo. Ĩni, ta spirit. Rĩu rĩ ũyũ ũyũ ũkũnjĩra nĩ endete ahiki? Gĩthukĩ ĩni. Eh. Ndangĩaga kũmenda akĩrĩ young person. Eh. Ĩni. Ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhoka ũrĩa wake peke yake. Nĩ arĩ mũtumia ũyũ? Nĩ arĩ Eh. kĩrĩa arĩ mũko ona tuona kana he kahĩĩ kangĩ kamwe nyonaga. Ĩĩ. Nĩ arĩ. No ũrakĩnjĩra he ũndũ ũraiguire wake? Ĩĩ ndaiguĩte atĩ nĩ ateire mũhiki ũcio Eh. akĩhikia mũikamba. No ndoria ndoria wacikũ ũrĩa wa mũkawa-inĩ. Ĩĩ. Akĩnjĩra mũhiki ũcio wa Gĩthukĩ aikaraga Nairobi. Eh. Mũndũ amũtete. Eh. Nĩ arutaga wĩra ona Gĩthukĩ akaruta wĩra hamwe. Eh. Ĩĩ nĩ mandĩkĩtwo hamwe. Eh. O mũndũ wĩra mbari mbari. No wende ũyũ ahikie atumia aingĩ? Ah, ndakĩhota. Eh. Aikie rĩ gũikara na angĩkorwo arĩ nake rĩ nake ciana ikĩiyũra mũgũnda wake. Mũka ũmwe agĩciara ciana ũyũ ũngĩ agĩciara ciana kũhana ta mũcemanio kuo. Kaĩ kũgĩa ciana akarĩ ũru? Ti ũru ĩ, no no ndũkĩ nĩ harategemera ũrĩa ũikarĩte. Rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ na mũgũnda mwega. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ, mũthuri ta ũyũ wa mĩaka ta ĩno akĩnyonga man kĩwe gĩthukĩ werĩ. Rĩu kũrĩa nĩ arahĩtia. No nĩ improve ĩte. Wĩrĩgĩte kũnyonga rĩ mũtahi? Tiga. Kĩroko nĩ ngwendaga kũnyonga ndaremwo. Njiguire ũru ĩ. Ndutire o rĩera tu. Ndiuma na kĩrĩra ndinarĩa irio. Ndaire hũtiĩ, ndĩrarĩire tũnini mũno. We no nginya ũgakorwo ũrĩte ũkahũna. We na ngũgĩ mũhiki mũhiki anjĩra nĩ ekũnjĩkĩrĩra ihu rĩa mwĩkĩrire. Ndũkĩronaga nake cambara mũgĩthukĩ enda ihu inene. Kaĩ gwathire atĩa? Wekire wega mũno. Nĩ atĩa ndekire? Nĩ ũkĩmwĩkĩra ihu rĩa augĩte thibitarĩ wanjĩra. Ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa warehete thibitarĩ. Mũhiki ũrĩkũ? Ithatire ndatemangwo ĩ. Ĩĩ. Ndakoma wodi hatirĩ mũhiki mokire nake hamwe na gĩthukĩ. Warĩ na nguo cia ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Na moka mũhiki ũcio ũkĩmwĩra we ndĩrenda ũhiki ũrĩ mũtahi. Ĩĩ. Mũhiki ndaregire. Agĩcoka akĩhe 200. Gĩthukĩ nĩ waririkana. Ndaririkana. Ndarĩ na ihu. Akĩnjĩra arenda arenda ndĩmwĩkĩre ihu rĩa kahĩĩ. Kahĩĩ nĩko angĩenda. Akĩgũra cambarau. Ngũgĩ athiĩ. Kũu twaikarakara. Akĩnjĩra ndĩmumagarie. Ngĩmũnyita ũguo. Ndaiguĩte wega ĩ. Ndaiguithire ũguo kũnjikaria. Akĩhe ciringi 30. Ũkĩmũnyita ũguo? Nĩ wamwĩrire I love you babe? Ah, ĩni. Wamwĩrire atĩa? Ndamũnyita ũguo ndamwĩrire I love you baby no mũnya nĩ ngakũhikia ĩ. Akĩnjĩra nĩguo ma. Ngĩmũrekia. No ndamumagaria ĩ, nĩ ndanyongete manike. Korwo ndianyongete manike ndingĩamũtwarire handũ hanene mũno. No rĩu wona wanyonga manike kũu ũkĩmenya gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ gwĩka. Ti mahinya macio itakoragwo namo. Wanyonga manike Rĩu ĩĩ. ndingĩnyonga manike ta rĩu thaa ici. Hũthagĩra mathaa 12 hinya ũcio ũgĩcoka rĩngĩ wĩthondeke. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwatũnganĩte nake nĩ wanyongete manike kĩroko kĩu? Ĩni. Ĩni rĩu ngĩaga kũmwenda. Tondũ mahinya macio ndirĩ namo mwĩrĩ. Ndũĩ thibamu icio citũmaga mũndũ ende mũhiki. Ũtarĩ nacio ndũngĩenda mũhiki. No ta ũrĩa rĩu ũngĩka mũhiki haha, mũcemanio na ũngĩ harĩa, nĩwona ndũngĩenda ũyũ ũracemania nake. Nĩguo ona masturbation nĩguo ĩhana. Rĩu njũrie rĩ, mũhiki ũyũ mwatũngana nake ũgĩthiĩ atĩa? Mũhiki ĩ, tũgĩikarakara nake. Akĩnjerera hau cambarau, ndũrĩthiaga, ũthikĩrĩria cambarau hau. Haha he tũhiga njikaragĩra hau, wana tuona gĩthukĩ. Hau akĩmanija. Ĩhĩ, haha ũguo cambarau. Oh, ĩĩ. Ithatire maigĩtwo hau. Na mbucĩrĩ-inĩ thutha. Harĩa Kamau ahandĩte kĩgwa. Ĩĩ. Hau. Nĩ njikaraga hau mũno. Agĩũka agĩũka hakuhĩ maita mana matandatũ ũguo. Ah, rĩrĩ rĩngĩ ngĩmũkora thibitarĩ. Ndamũkora thibitarĩ ngĩona ena ihu. Ngĩthiĩ harĩ we ngĩmwĩra kaĩ Ngũgĩ we wĩkĩrire ihu ũrĩa anjĩrĩte kana ĩ. Akĩnjĩra we tigana na maũndũ macio ndĩrenda ũke tũgakome na kĩanda. Tũgeke kanyũmba na hau endaga ngakome nake. Arĩ na tũhũni twĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũmũrũ wa nyina. Kamwe kairũ kangĩ kerũ. Tũhũni tũu ngĩona ta tondũ anjĩrire acio nĩo arũme ake. No ndũĩ nĩ kũhenia. Nĩ twagiririe. Nĩ ndakĩte mũndũ mũke ena ihu 1974. Ĩni, angĩkorora mũnyamũ no kuma umaga ena ihu. Ũkĩmwĩka uge mũnyamũ umaga wĩ wiki nĩ ũndũ wa ihu. Gaka nĩ mwega. Hena rĩo. Oi. He mũrĩo. Ngĩona ndikũmwĩka. Rĩu ĩ, thibitarĩ ndamwĩrire kana kau akĩngora ningĩ cabara ũraihu o rĩu rĩngĩ. Akora ngĩmwĩra rĩu ĩ, rĩu my baby ĩ, kana gaka waciara ĩ, na nĩũĩ Ngũgĩ nĩwandeithirie ona kũngũragĩra irio twĩ nawe ĩ. Tũtirainũka mũciĩ? Ngũgĩ tũkainũka. Ihu akorire nĩ rĩa Ngũgĩ? Aca, ndangiuga. Na we No ũreciria niĩ nĩmenyaga nĩ rĩa nĩ Ngũgĩ ũreciria wamwĩkĩrire. ũreciria atĩ nĩ ihu nĩ rĩakwa nĩ ndamwĩkĩrire ihu. Wakiugĩte hau nĩ ũkũmwĩkĩra. Na nĩũĩ rĩu we tawe matingĩkũrega. Nĩkĩ? Tondũ wĩ yangi na ũgakorwo wĩna money. Wamũgũrĩra ũrakorwo nĩ ngũkũ. Na nĩkĩ kĩratũma ũnijudge atĩ nĩ ndamwĩkĩrire ihu? Wakĩnjĩrĩte. Ngĩkwĩra atĩa? Hau thibitarĩ-inĩ wanjĩrire waci. Ngĩkwĩra atĩa? Ũkĩnjĩra mũtahiĩ, mũhiki ũyũ nĩ ũkũhikia ndiũĩ no nĩ ngũgwĩkĩrĩra ihu. Ngĩmwĩra nĩ sawa Ngũgĩ. We nĩwe waheire rũtha? Aca. Eh. Nĩ we wendire kũnjĩkĩrĩra we ihu. Ehe. Ĩni, na nĩ arĩ kana ga kahĩĩ na kairĩtu. Rĩu aciara ũcio megũkoma. Rĩu ũcio mũtumia nĩ waku. Nĩ waiguire ũru wona ena ihu? Aca, tondũ rĩrĩa nĩwe wamwĩkĩrire, okorwo nĩ mũndũ ũngĩ no njigue ũru. Ĩĩ. Ah, kana gaku kana ũngĩcerithia mũhiki no ũhota kũrera kana kau. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu mũtumia ũcio nĩ waku kana nĩ wakwa? To ũheire we, kwa wendi waku. Ĩni, angĩrega ĩ, ndũĩ nyina ake. Nĩwe nĩ warutire wĩra ũcio. Ĩĩ. We ndũrĩ waruta wĩra ho? Ah, aca no kũmũnyita ũguo. Eh. Hivyo peke yake. Eh. Eh, na kũmũgeithia. Ĩĩ. Ehe. Ũkĩigua atĩa wamũnyita ũguo? Ah, ndamũnyita ndaiguire wega mũno. Said, ndamũnyita ũguo ndaiguire kĩndũ ta kamũrĩ ũguo. Thutha wa ngĩmũrekia. Akĩambata endaga ndimumagarie. Kamũrĩo kaumaga kũ? Ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Mũhiki agĩkoragwo na mũrĩo mwĩrĩ. Amũhutia ũguo. Na hena mũndũrũme. Mũndũrũme ũngĩmũhutia ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩigua. No mũhiki ũngĩmũhutia ũguo nĩ ũiguaga feeling fulani. Feeling nĩyo mũrĩo? Ĩkũigua kũigua ĩkũgucia. Okay. Na mabeci. Ĩ na nĩ ũiguaga mũrĩo hau. Rĩu rĩ, rĩu mũhiki waku, rĩu we wĩna mũtumia no uge wĩ nĩ ũhikanĩtie rĩu thaa ici? Aca. No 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 kana kau gaciarwo ĩ, akorwo nĩ kahĩĩ, ndũĩ akona tarĩ ndamwĩkĩrĩire mũnyaka. Rĩu we nawe ũkĩmwĩkĩra ihu. Akorwo nĩ kairĩtu nĩ akona tiguo. Ĩ tondũ anjĩrĩte arenda aciare kahĩĩ. Ĩ. Nĩ ndingĩamwĩkĩrire onani, ngĩaga mbeca na nyũmba ya gũkoma. Rĩu ndathiĩ gũkoma gwake ngĩona ti wega kũu thibitarĩ-inĩ. Nĩ atanagĩa ihu rĩu. Ihu rĩu agĩa nĩ airire na arĩ mwerũ. Rĩu akoragwo mũirũ. Tondũ kana kau gagakorwo ge kairũ. Airire nĩkĩ? Na Ngũgĩ nĩ mwerũ. Nĩ ũndũ wakwa. Oh, ĩĩ, nĩ ũndũ wa O nĩ ũndũ wamũnyitĩte ũguo. Ĩni, thakame ĩkĩgucania. Ĩĩ. Ĩni. Ehe. Wona rĩu harĩ mũndũ mũka ndekĩrĩte ihu thagana na mũrũme arĩ mwerũ. Mũndũ mũka ũcio ndamwĩkĩra ihu nĩ airĩte agĩciara kairĩtu kairũ akĩrũa. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũtahi athire kũ ũyũ gĩthukĩ tondũ twamũtigire nĩ arwara, tũkĩmũtwara thibitarĩ, tũkĩmũruta Naugire thibitarĩ. ndigi. Ndigi ciarutĩire kũrĩa, wahe mbeca ndathiĩ gĩcagi. Ndathire ngĩgũra mĩtu, mĩtu ĩrĩa ya ngima. Na njuku ya waru na maguta. Ngĩambĩrĩria kũruga kũrĩa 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 ngĩkaga macoci ma gũcimba cimba. Ngĩhanda mĩanga. Ngĩhanda mĩrĩo, na nĩ ndĩmĩrĩangĩte. No nĩ ĩrathirire hĩndĩ ĩyo ndĩrainũkĩte, hĩndĩ ĩyo mwanjaragia. Last week. Last week. Ndacoka nderitwo he kairĩtu kaheagwo ũcũrũ thibitarĩ na irio kerũ mũno getagwo Faith. Kanjĩrire mwaka ũrĩtie kũrĩa ndingĩonekana. Rĩu kantinire kũria ndaiguĩte nĩ ngũinũka. Wona ndathire ũguo baba cĩ. Arwaru mũratwarana atĩa kũrĩa thibitarĩ? Rĩu rĩ, Arwaru nĩ acio- athire kũ? Tamba tũtarĩrie thibitarĩ nĩkĩ ekaga gĩthukĩ? Ngũgĩ, mũndũ ũyũ kuma rĩrĩa Kuma rĩrĩa arwarire rĩ, nĩacokire akĩhona. Ona maybe Tũkĩmũruta maybe no thibitarĩ. twĩre mũrori atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ tũrutanĩtie nake kũnene mũno. Ĩĩ. Ah, nĩ kũnene Ĩ, kũu. kuma hĩndĩ ĩrĩa twatũnganie na mũtahi rĩ, twatũnganie nake agĩkoma street-inĩ barabara. Ĩni. Na ithuĩ tũkĩnyitana na tũgĩthiĩ tũkĩmwaka, ũyũ nĩ Tũkĩmwakĩra tũmwakĩire. nyũmba. Nĩ tũmwakĩire nyũmba ya bedroom igĩrĩ. Ĩni. Ĩĩ, na tũkĩmũhe itanda, tũkĩmũhe Ĩho. Matĩrĩthi. tũkĩmũhe matĩrĩthi, Ngaci. tũkĩmũhe mĩrĩngĩti na tũkĩmũhe ngaci. Rĩu Na kĩũria na atĩrĩ, nyũmba ĩrĩ oho? Ĩni. Ona ndainũka ndĩragĩkomire. Haya, gĩtanda gĩkũ? Gĩkuo. Gĩkondoro? Gondoro ndendirie. Na mĩrĩngĩti ndonire nĩ Mĩrĩngĩti nayo? Ona mĩrĩngĩti ingĩtigĩrwo wa ũrĩa mũkũrũ ndĩhumbagĩra. Haya, Ĩ ĩ ngaci. ngaci. Ngaci onayo ngĩendia Mbia cigana? ngiri Haya, gĩkondoro wendirie mbia cigana? Ngiri. Ĩ mĩrĩngĩti? Gĩothe? Mĩrĩngĩti no ngiri onayo. Hey, you know, sometimes nĩ wega mwĩrori akamenya what is happening. Yes, yes. Eh, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, inu kwĩna andũ aingĩ mangiuga ĩhĩ inyuĩ mũndũ ũyũ mwakũmwĩta mũmwĩtaga mũtimũteithagia. Ũyũ nĩ tũthiĩte na tũkamwakĩra nyũmba. Hena nyũmba. Ĩ, Ĩni kwanja ĩyo nĩyo njega mũno ĩ, saidi. kũu gũtirĩ na nyũmba ĩngĩ njega ta ĩyo. Ĩyo Ah, nĩ yake. njega saidi. Eh, Ĩni ona nĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ. Ĩ. Na ndathiĩ hau tuona nĩ tũkaga kũngeithia. Ehe. Nĩ kuona ĩ thaka mũno. Tuona nĩ twendaga kĩndũ gĩthaka. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndĩraigua tũkĩmũgũrĩra gĩtanda, gĩtanda nĩ wendetie? Aca kĩu ndingĩendia. Haya, gĩkondoro nĩ wendetie? Ĩ, kĩu ndendirie. Wekĩendirie ngiri. Ĩni. Mĩrĩngĩti wendirie ngiri. Ĩ. Na tũkĩmũhe ngaci ya Na ngaci. kũrugaga. Ĩ. Ehe. Ĩni. Ehe. Na Na nguo. na Nguo ngĩcoka ndiendetie. Ĩ. Ĩ, Na- cirĩ kũu. na tũgĩcoka tũgĩtiga twamwĩkĩrĩra Mũgũnda ũrĩa mbeca waire. Ĩĩ. tũgĩtiga twamwĩkĩrĩra mbeca cia kũrĩaga. Mbeca. Eh. Mbeca ndoka gĩthukĩ anjĩrire ciĩ studio. Eh. Atĩ nginya ere kahũni getagwo Joel. Eh. Na nyina nĩ doctor kũrĩa. Eh. Ũyũ nĩwe wakwĩrire? Rĩu nyina nyina ndĩmũragia Joel agaga gũtũma mbeca icio ciakwa nĩkĩ? Kaĩ warĩ na mbeca cigana? Karĩ mbeca cigana ciumĩte kũ? Wanjĩrĩte ndoka ĩ. Eh. Ndoka gĩthukĩ nĩ woka he mbeca wahe 1000. Ĩ. No ndwanjĩrĩte nĩ kĩasi kĩa mbeca cigana. Ĩ, koguo ona ndũĩ nĩ kĩ. Aca. Ĩ. No ndũkĩ wanjĩra ngoka gwĩtia gĩthukĩ mbeca ndacoka. Wĩ ũrona tarĩ mbeca cigana? Cigana? Ta ndorete ngona rĩngĩ no ũhe 2000 ta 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 wa mũhuro wamũhete. No njinũke na cioni. Njĩra ndĩa. Koguo no ũririkanaga wa mũhu? Ah, ĩni wake mũndũ ũcio nĩ ũmũteithĩtie mũno. No wende no wende wa mũhu, no wende mũhikani na wa mũhu? Aca, wekĩte ũguo ndarĩ na ũthaka. Eh. Nĩ mũkũrũ mũno. Ithuĩ hendaga ũhikie mũhiki ũragũkenia na ũthaka. No ĩkorwo ũroya mũhiki na ti mũthaka ĩ, Nake ndangĩgũkenia. nake ndĩramũririe ũguo oiga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩikio nĩ mũtahi ũcio rĩragaĩ wa Ngai wa mũndũ. mũndũ. Ah, tigana nake. Tigana nake. Mũragaga kũhikania nĩkĩ na wa mũhu we? Nĩ mbeca itarĩ. Ningĩ ona mbeca no ũhikio na mũirĩtu mũnini. Okay, ta ũyũ. Ta rĩu gĩcagi gĩcagi marakĩngeithia rĩrĩa ndĩrathire. He kangĩ karokire karanjĩra, "Hete mũtahi," ndĩrakĩrĩra. Nĩkĩ? Nĩ kwa thĩna ũrĩa ndĩ naguo, ona gĩa kũrĩa ndirĩ. Na rĩu ta kau karangeithĩtie, ndũĩ nĩ mahingĩte thukuru. Ningĩ ndakaumire thutha o hau. Ndĩkera, "Ah, rũgama kaĩ wakĩhĩtũka atĩa we ta kĩhĩĩ." Geithia. Ndĩkahũre ndĩkahũre 50. Eh. Ndĩkera thiĩ ũnyue soda. Eh. Mũthenya ũcio ndũngĩmwĩka. Ũmũtaimaga rĩu rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ rĩu nĩ ũkaga akĩingĩraga ground. Ground. Ĩni. Ehe. Mũingi kũmũcuni kwĩ hinya ngũgĩ. Saidi. Eh. Wako wako shida. Oka rĩa kerĩ, ehe, thiĩ na mbere. Oka rĩa kerĩ rĩu mwĩraga mũndũ ũyũ. Ngai ndakũhete kahamu cai. Ndũkĩreke ngũingĩre we handũ ha tũgĩikare oro ũguo we tũkĩmenyane. Ndũkĩreke ngũingĩre. Kwa mũingĩ kwĩ Kũndũ hinya. ũkatĩra mũndũ gwa gĩcagi. Ndũkĩreke ngũingĩre. Kwa mũingĩ kwĩ hinya gĩrungĩ. Eh. Ah, we. Kwĩ hinya. No maraya matirĩ hinya. Rĩu maraya ũthiaga ũkamonia mbeca mũgakoma. Eh. We nĩ ũrĩ wathiĩ kwa maraya? Ah, ĩni hata si siku moja. Ta rĩu kĩndũ kĩndũ 2017 nĩnda ndekire mũmaraya haha mũjini. Harĩ na kĩnyamũ kĩiganaga ũguo. Itina rĩiganaga ũguo. Ah, tigana na ndeto icio we. Nĩguo ngũgĩ. Haya, rĩu rĩ gĩthukĩ rĩ, eh, ũyũ gĩthukĩ egũcoka ah, twatiga twatigare nĩ arwara. Ĩĩ, na agĩthondekwo. Na auma thibitarĩ rĩ, agĩthiĩ gĩcagi. Ĩni. Nĩaiguire nĩacokia kahinya agĩcoka taũni. Acoka Nĩ ng'aragu taũni- yanyitire. Ng'aragu, irio ciathira iria wathiĩte Ĩni ngĩũka thibitarĩ ndoka thibitarĩ ndagĩtarĩ makĩaga kũnyingata nĩ ũndũ wa MC Ngũgĩ wa Karanja. Koguo no wahũthĩrire rĩtwa rĩakwa. Aca. Eh. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũingataga andũ anjĩrire we mwatiganire kũ na MC Ngũgĩ wa Karanja. Ngĩmwĩra ahe 1000 ndainũka nĩ ndagũrire irio ciathira ĩ. Anjĩrĩte ngoka nyone gĩthukĩ nake e mbeca ciakwa akahe. Ndagĩtarĩ ũcio akĩra Dani na kairĩtu kau rĩu ka ndagĩtarĩ irio ciatigara makaheaga. Okay. Tondũ MC no oke rĩngĩ kũu angore kũu handũ ha njage. Hau nĩho irio icio ciambĩrĩirie. Uguo ũrĩa thibitarĩ. Ah, ĩni atũmire ngarĩa ndendaga kũnjandĩkĩra irio mũkawa-inĩ na kaba thibitarĩ kũu. Ah, tũcũrũ nyuaga ngaigua uji power na hinya biũ kabisa. Na rĩu ũmũthĩ nĩheirwo chips nĩ mũrwaru. Nĩ wega gũtarĩria mwĩroreri tũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ twendaga kwandĩkĩra ũyũ mũtahi handũ Handũ arĩrĩa arĩrĩaga. handũ arĩrĩaga oro mweri oro mweri oro mweri. Ĩni. No rĩu rĩ, we akĩona athi kũrĩa thibitarĩ akĩgĩa na favor, akĩrwo arĩrĩaga irio cia arwaru. Cia arwaru. Cia arwaru. Rĩu mũtahi okagĩra kĩroko agathiĩ thibitarĩ akarĩa, Kĩroko. akanyua cũrũ. Ĩĩ, Rũcinĩ ũnyuaga kĩ? Ũcũrũ. Ũcũrũ. Ĩni. Ranji ũgathiĩ ũkarĩa kĩ? Ranji kaingĩ mũcere nĩ wagaga no ngima hwainĩ ndĩagaga. Na nĩ njoyaga nyingĩ kĩroko ngamĩthubia na ũcũrũ. Wona rĩu ndathubia na ũcũrũ ona mũcere ũngĩaga ndikoragwo na thĩna. Tondũ ũngĩrĩa ngima kĩroko na ũcũrũ ndũngĩhũta na ihenya. Niĩ ndĩaga ngahũna biũ. Rĩu hwainĩ rĩu itagaga irio. Ta rĩu ira ndĩrathire kũu ndĩraita ngima nyingĩ mũno ĩrĩa ĩratigarire. Ĩ ya Dani atwarĩre ngitĩ. Mingi saidi maranjĩrire ndĩmĩohe na korwo ndĩrarĩ na nyũmba ndingĩramĩkuire yothe. Harĩ ĩngĩ ndakuĩte ngĩthiĩ nayo nginya ngamwa. Ngĩmĩrĩa thikũ igĩrĩ. Ngima. Ĩni ngacamũkia marigũ, ndacamũkia marigũ ngamiunanga, ndamiunanga ĩgacamũka ngamĩkima kima ũguo ĩgakorwo ngũnja gũtũ, ngamĩrĩa. Na nĩ njega gũkĩra marigũ matheri. Ngĩthira ngĩcoka tena. Rĩu hata okorwo ndĩrarĩ na nyũmba ndingĩramĩkuire ndingĩra. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, Gĩthuki rĩu agĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ na akĩambia kũrĩa. Akĩambia kũrĩa. Na nĩkuo ararĩ akoretwo akĩrĩa. Ona thaa ici no kuo arĩaga. No kwĩ hĩndĩ arendaga kũingatwo. Nĩkĩ kũrathiĩte? Mami wa Joel ũcio nĩkĩ mwekanie nake? Ata ti ũcio. Hĩndĩ ĩno njĩrĩgĩte kũinũka MC oka kũnjaria ndaga ĩ. Kande wetagwo Dani. Ĩgĩũka kũnyua pombe harĩa Sambarau. Anyua pombe ĩ. Ĩkĩnjĩra ndĩmĩhe thigara. Ndĩmwĩra ndirĩ na thigara tũmĩra tũrĩa kũnyuaga pombe nĩtwathira. Nyuma na 60 bob ndagũra ngirathi kamwe tu. Akĩnjĩra nawe ndũgacoka gũka thibitarĩ. Nĩndagũ keep out. Ngĩmwĩra we reke njũke tu. Akĩnjĩra ndĩkũringa kĩiyũ. Na ndĩkũnyita kũu wodi. Kĩiyũ nĩ kĩ? Straight pass. Which is a state pass? Kĩiyũ kĩu yumaga haha ũguo ĩgathiĩ ũguo. Kahũrĩra mũndũ haha. Ũguo. Ĩni no kĩiyũ. Ndũĩ nĩ kĩiyũro. Kĩiyũro. Nĩ kaumĩrĩra wa kĩiyũ. Ĩkoragwo ĩhithĩtwo haha. Wona ĩgoka ĩthiĩte ũguo. Ĩgoka kĩiyũ. Nayo straight pass nayo ĩthiaga ũguo. Uppercut yumaga haha ĩkambata. Kambata. Ĩyo ĩnyitaga mũndũ ha? Haha. O haha kĩreru-inĩ. Nĩ ndaringire mũndũ 1978 akĩũmbũka akĩgwa nginya harĩa itĩ-inĩ. Aca ta ruta microphone ĩno ĩ. Ũmĩnengere Gĩthukĩ. Ũmĩnengere Gĩthukĩ. Ke ngũrute arĩ niĩ. Haya we Sam ndũkarenge handũ. Ndũkarenge handũ. Haya tũrenda ũthiĩ harĩa. Sam mũmũrĩke harĩa ũguo. Ambe atuonie Atũtarĩrie. Atũtarĩrie. Ũkĩra Gĩthukĩ, ũkĩra Gĩthukĩ. Uppercut. Ũkĩra Gĩthukĩ, ũkĩra Gĩthukĩ. Haya, tuonie rĩu maũndũ gũkũ. Rĩu wĩ haha rĩu. Sam ithe ndĩkuoneka wega. Ĩni. Rĩu we nĩwe twĩroreire nĩgetha ũkorwo ũgĩtũta we nĩwe bũrũri wothe nĩwe ũrorete ki. Haya. Nĩ ũkũruta ngũbia nĩgetha woneke wega? Aca. Aca iga ngũbia harĩa thĩ. Ona ũguo. Ah, ĩni, wakĩhana rĩu mwanake. Wakĩhana mwanake. Ndĩranjirĩtio nĩ mũirĩtu ũrĩa Kĩruka nĩwamenya Morini wa Njirũ. Ĩĩ Kamorini. Ĩĩ nĩko kahira haha. Kandagĩtarĩ. Ĩĩ ngĩthiĩ ngĩenjwo. Ehe. Ndarĩ na mbuĩ ndwanyonete. Ĩĩ. Rĩu ĩka uppercut nĩ ĩrĩkũ rĩu? Rĩu ĩ Thĩinĩ wa karate icio ĩ. Na taekwondo. No you are the instructor. Yes, call yourself. Ĩ wĩigire wĩtagwo atĩa? Alex Mutahi Kirũgĩra. Rĩu rĩ, gĩtuonie mwĩkaga atĩa mwathiĩ kũrĩa karata? Thĩinĩ wa boxing kana karate harĩ mazoezi mũndũ amekaga nĩgetha cingĩre. Na ũtakĩte mazoezi macio ona ũngĩringa mũndũ ndangĩigua ruo mũno. Harĩ mangĩ ma gũkũnja ngundi ũguo. 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, thiĩ na mbere 8. Aca thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Kinya 8, 9. Ke tũcokerere o rĩngĩ. Ĩyo nĩ ĩmwe. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo 180. 180. Na gũtwara magũrũ ũguo. Ũka spring. No tũgĩre ndakũria ndingĩhota. Aca geria geria. Ũkinye nginya thĩ. Ndingĩhota. Ndakũrire. Eh. Ĩni. Ehe. Ĩkinyaga ha 180? Ũkahutia thĩ na haha. Ha. Ndakĩhutagia ndĩ mũnini wa size ya ta rika rĩaku ũkarĩ oya. Eh. Ndathiĩ o rĩmwe hua. Ga spring. Hutagia thĩ. Naki? Na nye. Na ũkĩringa mũndũ iteke. Eh. Ũkũmbũka ngĩũmbũka. Ehe. Nĩ macoeci. Eh. Arĩa mangĩ magũkũnja kũgũrũ ũguo. Nĩgetha rĩu wĩbundithie karate Ĩĩ. ta kũgũrũ gũkũ. Okay. Thĩinĩ wa straight pass. Warĩkia kũhũra straight pass wagĩrĩirwo kuoya kũgũrũ na igũrũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ngundi ĩrĩa mũndũ ũcio agĩkorwo aikĩtie. Oh. Nĩ tondũ no ũhũre mũndũ ngundi Eh. acoke agũikie. Okay. Rĩu no ũhũrire. Oh, weheretie. Yaani kupiga na kuondoa. Okay. Rĩu straight pass nĩ ĩrĩkũ? Rĩu straight pass nĩ ĩrĩkũ? Ehe. Ĩ waiga uppercut. Uppercut. Uppercut mũndũ aigaga magũrũ ũguo. Okay. Instructor Alex. Instructor Alex Mutahi. Henagia mũndũ hanini. Ĩ. Eh. Kwewa. Ngoja hii peke yake. Ndakweheria mũndũ Tacokera rĩngĩ atĩ ũregaga atĩa? Aiga ũguo. Ĩ. Nĩwendaga ũgaciga haha. Eh. Eh. Nĩguo ĩthiaga. Ĩyo nĩ ya kũmumania. Ĩyo nĩ wĩtaga Ehe. ĩtagwo uppercut. Uppercut. Ehe. Kĩiyũ. Kĩiyũ. Eh. Ĩthiaga kĩiyũ ũkaiga magũrũ ũguo. Kĩiyũ. Kĩiyũ. Cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ, cokera rĩngĩ. Kĩiyũ anga we nakĩo nĩ kĩhiũ. Kĩiyũ anga nakĩo nĩ Nĩ kĩhiũ. Eh. Ũrauga mabura iki ndangĩkĩ Okay. Ehe. Rĩu ũmũhenagia na mateke. Ĩ. Ũraiga mateke ũguo. Kĩiyũ. Naingia mara moja. Unamgonga wapi? Hapa. Gwathikĩrĩrio. Ndahũrĩtwo ĩmwe njera. Ngĩona tũthumu twakia. Wakũhũrĩte. Eh. Mũgukwa. Nĩkĩ mwekanĩte? Eh. Kũrumana. Ũkarumana. Akĩrumana na niĩ ngĩmũruma. Ko wamwĩrĩte atĩa? Akĩrĩ ũguo Kwarĩrĩ. twethambaga nĩ gũthuguma twethambaga babu. Rĩu twethamba babu. Akĩnjĩra ndikambe kũingĩra ihenya nginya ambe arĩkie gwĩthamba. Ngĩmwĩra ehute. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũnjĩra ũguo aranjĩra. Agĩũka o rĩmwe akĩnjĩra ũranjaragĩria atĩa. Ngĩmwĩra kana ũngĩhota kũrũa. Akiuga he nĩ tũibange haha. Ngĩona iteke hua. Ngĩka ũguo agĩikara rĩngĩ hua. Ngĩigua to. Ngiuga "Ah!" Ũkĩona tũthumuni. Ehe. Kũhũra fly kick. Eh. Ngĩmũnyita ngĩmwĩra tiga kũhũra mũndũ ũcio ũguo wega. Eh. Nĩ ũndũ amuoya kĩiyũ kĩmwe. Eh. Amuoya iteke We nĩwamũrire kĩiyũ? Ah, ndageria kĩremwo. Eh. Ehe. Ndageria kũmũikia nĩ mũndũ ũĩ kũhepa karate. Eh. Rĩu ti mũndũ Eh. ũngĩmũikia ngunia ndũngĩmũringa. Ĩ. Eh. Ona iteke. Atĩ waiga kĩiyũ ĩthiaga atĩa? Ũhenagia mũndũ na mateke. Okay. Kĩiyũ. Ĩni. Gĩkaingĩra. Ah, ĩni ũkamũhũrĩra ĩno. Mũndũ haha. Rĩu no ĩkũringire ciande. Eh. Ĩ. Ĩni. Kĩngĩhĩtia mũno. Kĩngĩhĩtia gĩkũhũra ciande. Eh. Kana mbaru. Ehe. Ĩ. No haha gĩtingĩkũhũra. Ehe. Kana Ehe. Haya, mbere ya tũikarĩte thĩ ndagĩtũinĩre rwĩmbo rũmwe. Kwenda tũine rwĩmbo rũrĩkũ? Rehe ngita ĩyo, rehe ngita ĩyo tũinĩrwo tũinĩrwo haha. Ĩ. Eh. Ũhega Kwenda tũinĩrwo Petramu rũrĩkũ? hau. tũkũhũra rwĩmbo rwa Ngai hanini. Ĩ. Eh. Arabu rĩu twĩkĩre rwa ndaci. Ehe. Rwa ndaci ũkwenda tũhũre rũrĩkũ? Tũkũhũra ngũkũ yakwa ĩkomereirie. Ndũkĩambe ũcetage na kanua. Ĩ, abo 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 tiunage na kanua na niĩ ndiuni ngita. Eh. Ĩni. Ka Ngai. Ĩ. Eh. Paulo na Sila waliomba na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Ũtaragĩtũgeithia ũbatiĩ gũtũgeithia. Au, singo gwa kanitha. Aca ina rĩngĩ ũtũgeithie Ina ũtũgeithie rwĩmbo-inĩ. Ĩ. Waliomba na milango Mwenyezi Mungu milango gereza kamunguka Nĩkaingĩra rĩu. Tũragĩtũgeithia. Nĩkaingĩra rĩu. Waliomba na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Ndĩ mwega mũno, mwega mũno Mũtahi. Paulo na Sila na imani yake Mwenyezi Mungu, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Wakiomba ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Waliomba milango ya gereza ikafunguka. Ndũgĩtũgeithie. Wega mũno Mũtahi. Ira rĩu rwa mũthũngũtho rĩu. Nũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maendari, ndingĩkoma mũthĩ itamuonete, ona riũa rĩngĩinamia maitho, ona riũa rĩngĩinamia maitho. Thikũ igĩrĩ itakuonete Iguaga ta ndĩ muohe korokoro, kana nganyua ta ina rũya rwa ng'ombe, kana nganyua ta ina rũya rwa ng'ombe. Eta MC. Nĩ mwega mũno. Mwega mũno. Wakwa njĩra rĩrĩa ũgũka gwitũ, kagũthagana na riri mũgwanja ĩ, nayo ya inyanya Nĩ kici ya wendo, nayo ya inyanya. ya wendo ĩ. Ĩĩ, nĩ ha Mũtahi. Mũtware kĩbuci rĩu. Ũtarakĩgeithania. Eta MC kũgwa karanja. Rwĩmbo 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 gũcika. Tũtaragĩthiĩ chini kwa chini. Amo, amo. Abo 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 abo. Tũinĩra kamwe ga Gĩkamba. Ira ga Gĩikamba rĩu. Nĩndĩrekire. Eh. Wananchi, sikilizani, wananchi, Sikilizani, mtindo wetu wa ukabani, mtindo wetu wa ukabani. Tega sikio, mtaelewa, tega sikio, mtaelewa. Na mambo mengi Eni. ya kuchekesha, Eh. na mambo mengi ya kuchekesha. Kabani akatoi andũ, andũ ndĩrikonio, andũ arebekanio, ona mũndũ anyue irere na ndũ, na ndũ. Na ndũ. Lelele, lelele, Mukamba side, lelele, lelele, siku ya Mukamba. Ti, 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 ti. Ũtaragĩtũgeithia. Ndũkĩrĩ speed ya rwĩmbo. Ndũkĩrĩ na speed ya hau rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo ũrĩa rũrathiĩ. Mũtahi kwĩ hĩndĩ wahũraga ngita we. Eh. Ĩni wandĩndĩ. Ta mũnengere tuone kana nĩekũhota kũhũra. Ndangĩremwo. Eh, geria, mũnengere Geria, agerie. geria hanini. Kanyone ka no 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 gerie gwĩkĩra rhythm. Ĩ nda ndũngĩremwo. Mũndũ wanahũra ngita rĩ, Ngatiga. ĩkĩra guoko gũkũ haha. One Nĩ ũguo. ũguo. Bas. Ke. Hũra. Hũra. Hũra harĩa ũkũhota. Na ũine rũmwe. Ĩni, hakĩingĩra. Rũu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũrahũra? Rĩu rwa Mukamba side ndĩrakuoya famu ya kana nĩngũhota. Okay. Rĩu nĩ ciara. Nĩ ngita yendaga ũkamĩhumbĩria ũguo. Ciara ici ciakwa icio iragiria. Ũrokorwo ndirĩ mũrenge ciara. No hote kũhũra tondũ nĩ njũĩ kũgamba na kanua. Okay. Ĩni. Ĩ ya kanua nĩ wagũbundithirie? Nĩni ndebundithirie. Ta ta ine na kanua, ta ine na kanua, ine na kanua. Ĩni njũĩ kũina na kanua. Ta hũra hũra yaku ya kanua ĩrĩa ũhũraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Waina rwĩmbo rũrĩkũ? O rũu rwa rwa Mũikamba. Aca ina rũngĩ rwa Gĩkũyũ rĩu. Rwa Gĩkũyũ. Ĩĩ. Reke njĩkĩre. Rĩrĩa maithori wainaina tiga kũrĩra maciti tondũ kũrĩa ndathire tũraga gĩthuma thĩiniĩ Tata msiku kwa karata. Rũtigeithanagia ũguo no nginya wĩkĩre gatagatĩ ti ũkĩgeithania ũtithie oro rĩmwe ũguo. Tũcoke harĩa tũthiĩ na mbere rĩu nĩgetha tũmenye ũrĩa gwathire. Thutha ũcio gwacokire gũikara atĩa mũtahi? Rĩu rĩ njũrie atĩrĩrĩ, tũgĩcoka harĩa rĩ, Yes. nĩ tũragia Sam mũno no nĩ njũĩ Samu nĩ kamwana kanini. Ĩ ĩ. Samu nĩ kamwana kanini. Samon kamwana kanini ikara haha rĩu. Eh. Na ngacoka na na ndirĩ mũkũrũ ta Samu. No menye gũthiĩ ngamwa kũu ũraiga gĩthuki ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ ngamwa rĩ. Nĩ ta kuma haha gũthiĩ Keno. Nĩ makĩria. Ũthiĩ na mathaa maigana? Ndauma kĩroko riũa rĩkiumĩra. Eh. Ndakora thaa mũgwanja. Hũthagĩra 7 hours. 7 hours kuma haha gũthiĩ ngamwa. Ngamwa gĩthukĩ. Ndingĩrũgama no nginye kũu ũtukũ. Ũthiaga gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Kwenda kwenda kabisa. Nĩ ũkuaga maĩ. Aca. Rĩu rĩ he hĩndĩ twatigĩrĩire akĩrĩa kũrĩa thibitarĩ. Ĩĩ. He hĩndĩ ararũgamĩtio. Ĩĩ. Eh. Nĩkĩ mũtahi wekĩte? Nĩ ndani ndaimĩte thigara. Ĩĩ hau tuma hau. He mũrwaru, he mũrwaru. Ta tũhe information yake arĩ we. Tene 1990 1920 2000. Gĩthukĩ, ta tũhe ho information ĩrĩa we wĩ nayo. Information ĩrĩa ndĩ nayo rĩ. Eh. He mami ũcio ũraigua akiuga wa Joel. Ĩĩ. Ĩni. Mahĩngĩcania nake hau. Eh. 20 21 Ĩĩ, 22. ĩĩ. Ĩĩ. Athiĩte akoya tũindo twa mũrwaru. Ĩĩ. Nĩ mbeca. Nĩ mbeca. Ndige kũgemereria. Ndige kũgemereria ngiuga nĩ Thikĩrĩrie. tũindo. Mũndũ ũyũ tũkamũtwara tũkamũtwara thibitarĩ ũmenye atĩ nĩ wega mwĩrori akorwo akĩmenya nĩgetha amenye Ĩĩ. agĩthiĩ thibitarĩ. Yes. Tũgĩthiĩ tũkĩmũruta kuo. Twamũruta kuo rĩ, aracoka arona kwa kũrĩaga. Akĩoya privilege ya kũrĩaga Ya kũu kũrĩaga na kũu hingo kũnyua. cio, na kũnyua goro kũu. Ĩĩ. No rĩu rĩ, we ti mũrwaru. Ti mũrwaru Ĩĩ. na nĩarokaga thibitarĩ every day Eh. no rĩu nĩoire tũbeca twa mũrwaru. Eh. Gwathire atĩa? 2002. Tũtiaria ũhoro wa 2002. Tũraria ũhoro wa thaa ici. Ah, thaa ici ndiĩte mbeca cia mũrwaru. Aca ndimbagia. Ah, bohorere. Ndĩmũrehagĩra kĩrĩa arenda. Amborere, gĩthukĩ ta tũhe information ĩrĩa wĩ nayo. Nĩoete tũbeca twa mũrwaru. Eh. 20 20. Na atũmwo akora. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo tu 2002 ngũgĩ. Gwathiĩte atĩa 2002? Ndekire ũguo mũrwaru oka kũu ĩ. Ndahona kũgũrũ harĩa ndakuonetie haha na guoko ĩ. Ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra gũkomaga kũu itĩ-inĩ. Ĩĩ. Nĩgetha nyũmie kũgũrũ. Okay. Ndũĩ ndakomera rũbaũ kũgũrũ nĩ kũroma. Ngĩikara ngĩrĩaga irio ũguo rĩu ndĩaga. Mũrwaru agĩũka aumĩte Kikuyu hospital. Oka arĩ na mbia nyingĩ. Rĩu nĩ andũmaga njohi yakane na thigara ngamũrehere. Tũgĩtwara na nĩaheaga tip ya 50. Okay. Ndamũrehere njohi yakane. Ĩĩ. Wona rĩu tũgĩthiĩ ũguo akĩhe 500. Ngĩũra nacio. Okay. Ndora nacio rĩu nĩndanjoheria arĩ kũu. Ĩĩ. Harĩ o hĩndĩ ĩngĩ ndamakorire maigĩte 500 haha maikarĩra itĩ Ĩĩ. harĩa wodi thiri. Ngĩtua matiranyona ngĩtwara guoko ngĩkioya na nĩmanyonaga nĩ gũthimĩra. Ngĩthiĩ ngĩrĩa rĩu makĩnyingata. Ĩĩ nakuo kũrĩa kwa base commander. Kwa base commander thiĩte 2500 ciake. Atĩa? Borithi kwanja. Ũraiya borithi, we Borithi. ũngĩiya borithi atĩa? Nĩgũthambia thambagia kuo ta rĩu hĩndĩ ya mbere ndakorire aigĩte mbeca na mbahaca iyũrĩte ũguo. Ta cigana ũguo? Ah, nyingĩ mũno. Ngĩciria wa ndathiĩ nacio ĩ. Nyũmba ĩrĩa ngũgĩethekire nĩ kũrĩra. Ĩĩ. Mũgũnda tondũ nĩ angĩahũrire riboti kũu. Ngĩoya ciringi 500. Ndamenyire. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩoya. Tũgĩikara tũikara ningĩ akĩiga mbahaca iyũrĩte noti ũguo. Ngĩoya kanoti ka ngiri. Ndamenyire. Ngĩthiĩ ngĩrĩa. Ngĩthiĩ na mbere gũthambia. Akĩiga 2000. Ĩĩ. Ndoya ĩmwe nĩho amenyire. Wamĩhithĩte kũ hĩndĩ ĩyo? Hau ũguo. Akĩnjaria mũhuko ngĩaga. Mũgĩcoka ũkĩmĩiga ha? Ĩ ndauma kũu anyingata ngĩthiĩ ngĩingĩra Nissan. Ndaingĩra Nissan ngĩmĩruta. Twakinya Gakonya ngĩnengera kondakta wa mbathi wa Nissan. Akiuga ndĩngĩbunjĩka ĩyo ngiri, ti kĩndũ gĩa kũbunjwo oro ũguo. Agĩthiĩ ndandĩhirie. Ngĩoya Nissan ĩngĩ. Ngĩoya Nissan ĩngĩ ĩkĩndwara nginya Kabuta. Harĩa twagũraga kuburi. Hau rĩu mũndũ aikarire ĩkabunjwo. Ka ngiri ngiri nĩ kĩndũ kĩnene. Ah, mũno ngũkĩ. Ah, hiyo si pesa kidogo. Yabunjwo rĩu ngĩmenywo mabombe. Ngĩcokoroka. Ndacokoroka nĩyo ndatemangirwo rĩa Maathai. Ũkĩnyua pombe ngiri. Nĩ gũthira. Ndamenyire hakuhĩ kiumia kĩmwe. Mũgĩcoka Kaĩ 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 njohi ũrendio mbeca cigana? Ndamondi gũtiarĩ. Mendagia ĩno ya kĩrĩa. Ĩno ndũrũ. Ya Waini. 250. Ĩĩ waini. Na nĩ gacuba kamwe kamwe ya 250. Rĩu ndagũraga ya 130. Okay. Rĩu rĩrĩa kĩũria njũragi nĩ atĩrĩrĩ, you know, andũ arĩa matuonaga nake, rĩu tũngĩteithia mũndũ ũyũ Ũngĩenda ũngĩenda gũteithia atĩa we? Rĩu ũrĩa mũngĩndeithia Atĩa tondũ menye atĩrĩrĩ, mũciĩ nĩ tũgĩgwakĩire, wĩna mũciĩ na indo nĩ twagwakĩra ũkendia, kũrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra rĩ, ũrathiĩ ũkaiya, Ũgathũkia. ũkaiya, rĩu we ũgũteithĩka atĩa ta twĩre? Andũ ndahĩtirie mũno. Ona mũrini wa njiwa arakarire mũno. Ũcio ũraheire ndĩrenjwo. Ndagĩtarĩ. Arakarire mũno nĩ ndathũkia wĩra kwa Base Commander. Na nĩendaga gũkũhikĩra. Nĩendaga akĩmena mũno akĩona mbeca ciake no njoe. We nĩkĩ gĩtũmaga wĩiye mbeca ciene? Ndimenyaga. Nĩ wamwĩte mũtwarĩte kwanyu? Ngũgĩ nĩ atũkuĩte na ngari na tũgĩthiĩ tũgĩikara gĩtanda tũkĩhũrwo mbica nĩ kari mũnyitĩte ũguo. Ndaregaga. Nĩwe watandĩkire gĩtanda kĩu. Aiya Morini. Ĩni. We mwene? Ĩrĩa hau nja. Rea nĩ amenyaga thĩinĩ ũrĩa kũrathiĩ? Rea twakinya ũguo nĩ aregire kũu akiuga kũhana gaturi. Rĩu ndokaga hau. Akiuga kũhana gaturi. Tondũ gaturi kũhana atĩa? Riũa. Mũtimeraga kĩndũ. Rĩu ehithĩte rũgito-inĩ rwa nyũmba ũyũ. Ndonete harĩa ehithĩte. Rea. Rĩu ũkĩmenya kũingĩra thĩinĩ na Morini? Ndũkĩ ũcio Morini no wega mwa. Kũrĩ kanda imũĩ kũu. Niĩ ona nĩngwenda na mwĩroreri witũ atũteithĩrĩrie atĩrĩrĩ gĩtĩ you know nawe ũratwĩrorera rĩ, you know you have seen the journey ĩrĩa tũgokete na mũtahi tũkamũoku agathiĩ thibitarĩ tũkamũruta agacoka agathiĩ kũu ũguo. You know, mũndũ ta ũyũ ũngĩmũteithia atĩa mũndũ ta ũyũ we? We ũrona ta ũngĩteithia atĩa rĩu? Kũrĩithia gwakwa no njarĩirie mbeca fulani ngarĩaga kũu gĩthai ngĩrĩmaga part iria ndigĩtie. Thame gũkũ ũrĩa wendete. Ta rĩu wahe ngiri igĩrĩ ndĩinũkire nayo ngĩnina hakuhĩ one week huko. Rĩu we ũrona ta ũngĩheo mbeca cigana nĩgetha maica maku macenjie? 10,000. Ũgwĩka atĩa na 10,000? Ĩthiĩ ndĩcige cuba-inĩ ndĩciohe wega o nyũmba ĩyo wanjakĩire thike. Rĩu ndĩrutaga o kamwe. Ndina mĩmera mĩgũnda. O gakiri ũkũgucia irima. Na rĩu werĩ angĩkorwo thaa ici twakũhengera ngiri ũrathiĩ ũkanyua rĩ, akanyua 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 akanyua. Ngiri ikũmi waheo ndũcigũkũraga? Aca ndingĩka ũndũ. Siwezi fanya kitu. Gũkiuma gũkũ taũni. Gũkũ nĩkuo njohi ĩngĩndehere thĩna. No gwitũ ndĩngĩndehere thĩna. Nĩkĩ? Gwitũ bangi nĩyo nyendaga mũno zaidi. Nĩkawa ũguo ndauma ta haha gwakwa gũthiĩ kũnyua njohi ndũĩ gũkĩrĩra kũndũ mĩkinya-inĩ ngakora kanda cinjĩkĩrĩire mburoko. Nkanjĩra mũtahi wathiĩ nakũ? Coka nginya wathiĩ kũiya. We wĩtagwo mũtahi mũici. Ngacokoroka. Maragwĩta mũtahi mũici nĩkĩ? Ta rĩu ũhoro wa mbeca kwa manda ndamũiya nĩ mamerire. No amerire. No. We nĩwe ũramahe ũhoro? Ndĩramahe ũhoro. Ona thibitarĩ ndaiya no ndamerire. Makĩnjĩra rĩu njagĩrĩirwo gwĩtagwo mũtahi mũici. Na githĩ ndũkũregete ndwaire thibitarĩ? Ti rĩu, rĩu ndiĩte. Rĩu ndamenya rĩu mũndũ ũgĩthikĩ tũkũmũteithia atĩa tondũ rĩrĩ. You know, we have tried our best. Yes, we have done our part. We have done our part. Ũgeka mwena ũyũ, ũgeka mwena ũyũ ũguo. Ndũngĩtiga kũiya. No ndige. Na njikara gwitũ gĩcagi. No wathiĩ kũu tarĩu hĩndĩ twamũheire ngiri athiĩ athire kũnyua wiki ng'ima. Ndagũrire irio. Tũrĩa twatigarire nĩtuo ndakundangire hanini. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tarĩu tondũ ndũrĩ na gĩkondoro ũkomagĩra kĩ? Nguo iria cia tene ndĩrĩ na makuo maingĩ ngoragwo namo. Nĩmo ndandĩkaga. Ndatandĩka ngatiga gĩtanda bati fulani kĩ waci mbaũ theri. Ngathondeka handũ haigana ũguo. Handũ ha kũiganĩra. Kwandĩka mũkondoro. Gakoma wega mũno. Ndĩna mũrengeti ndaumĩte naguo gũkũ. Ngĩthiĩ naguo gĩcagi. Ngĩhumbĩra. Ũgakoma wega mũno? Zaidi. Na ndingĩgĩa gĩko. Ndĩna thaburia ya kũruga irio. Napika chakula pale pale. Ũrugaga na kĩ? Ngũrutaga kũ na ngaci nĩ wendirie? Kũu mũtitũ. O kuna ngũ. Gwaka rĩu gũkĩrĩ ngũ nyingĩ mũno. Rĩu njũria atĩrĩrĩ we Gĩtuki, you know we are in this discussion. We are in this discussion. Ũkamũgũrĩra ngasi ya 7,000. Akendia 1,000. Haya. Matĩrĩthi, Ĩ, ya njerũ. 5,000 akamĩendia 1,000. Mĩrĩngĩti ya Buffet. ĩ, agaciendia. Aya ndingĩakuire nĩ ng'aragu. Ona yagĩũkĩte meko yokĩte kũgĩrwo. Ngĩnegena mũno hau. Kana ciokire ikĩnjĩra we mũtai. Tũrenda ngondoro na mĩrĩngĩti na meko. Sasa hivi na ndikũgũra. Ngiuga Kagiri ndũkũgũra aya na ici. Kagiri akĩmera inyuĩ tiganai na mũtahi inyuĩ. Kenda icio igĩthiĩ. Kagiri no. My brother. Oh. Ĩni. Matĩrĩthi no umĩte ũkomeire. Ĩ. Maita maigana? Wakuona kiumia kĩmwe kana igĩrĩ ũguo. Wagaga kũmĩkomera hĩndĩ ciothe nĩkĩ? Rĩu niĩ menyete gũkoma handũ ta haha ũguo tĩri-inĩ. Ndamĩkomera ndaiguaga ndokĩra ngaigua ngũtarĩte mũno. Ĩni. Enda gũkoma handũ homũ. Handũ harahinya. Wendaga gũkoma handũ harakũhihinya. Gũkoma handũ hataramũhihinya. Ĩni. Eh. Nĩgetha ũtuĩke cugu. Ĩ nyuma mwĩrĩ. Eh. Okay. Rĩu tondũ Jesu nĩ arokaga gũkora hau. Jesu. Jesu ahota kwaga gũkangora akore nguĩte. Ĩ karumbeta kahuhwo tondũ nĩ gakahuhwo andũ arĩa makuĩte mokĩre. Ndaiguĩte ũguo. Ona he karwĩmbo kainagwo. Atĩa? Iko lango moja wazi ni lango la mbinguni, na wote waingiapo hawatafunguliwa. Lango hiyo liko wazi ya Mwenyezi Mungu. Lango hiyo ni ya Yesu. Ũgatũgeithagia. Leta mũrango ũcio Jesu acoka andũ arĩa me matu-inĩ matigoka na gũkũ. Okay. Maikara matu-inĩ. Aya me gũkũ maikare gũkũ na matigakua rĩngĩ. Okay. Tondũ Jesu ona ũhoti wa kũmariũkia. Gĩkuũ no kũra gĩkorwo. Ĩndĩ ĩyo hena mũrata wakwa wa Njiri nĩ aigua ũgĩkaya mahuti-inĩ. Nĩ atĩa wekaga mahuti-inĩ nĩgetha ũkae? Mahuti-inĩ? Kana nĩ manĩkĩ wanyongaga? Ngagũthuka na guoko tondũ nĩ ng'ambaga. Ya. Nĩ gũthuka. Atĩ ũgĩthuka ũgĩthiaga atĩa ta twĩre? Ngiura ngagamba. Nĩkĩ? Ona itakorwo ngĩmenya harĩa ndĩ. Nyonaga nduma o rĩmwe. Nĩba mũico ikiuma. Nyona nduma ngagamba. Ũkagamba atĩa? Mũgambo fulani mũndũ angĩrigwo ndagambanga atĩa. Ũgambaga atĩa? Ta rĩu nĩ hũmaga. Mũtahi wĩ mwaganu we. Nĩ ũkoragwo wĩ mwaganu. Tikwagana gĩthukĩ. Ino maũndũ macio nĩ sex. Ĩtagwo sex. Sex ya gũthuka. Ĩtagwo sexamania. Sexmania. Ĩkoragwo ndĩ sexamania. Mũtahi Alex Mũtahi Kĩrũnyũ Gatumba. Sexamania. Sex maniac. Ni hatari kwa usalama. Mwiki. Arĩa ũngĩ ndahũrire coti inyanya. 1997. Waku. Gũkũ Sagana. Inyanya. Itihũragwo hamwe. Ndamũhũraga ĩmwe tũgakomakoma. Mũnyamũ ũgokĩra ngamũgarũra. Ngamũhũra ĩngĩ. Tũgakomakoma mũnyamũ ũgokĩra ngamũgarũra. Igĩthira inyanya ngũkũ ĩkĩgamba. Tũnyoni tũkĩambia kũgamba. Ndamũhũrire maĩ nginya kĩnyamũ ndaruta mũnyamũ gĩkĩgamba. Tigana na ndeto icio. Tigana na ndeto icio. Maĩ maingĩ ndamwĩkĩrĩte mũno. Coti inyanya maĩ maingĩ nĩ ngũkũ. Ndeto icio nĩndagũkandia. Rĩu rĩ kotangĩhonoka ũhonoke wĩtĩkĩre mwathani ũcenjie. Kũhonoka no ngorirwo ndĩna mũhiki. Rĩu ndingĩikaria ta ũmũthĩ na ingia kanicani. Tondũ ndĩ nyiki ndingĩtĩkĩra kũhonoka. Nĩkĩ? Nĩ koguo ndathiaga kanitha-inĩ tũgaikarania nake rĩ, ngokia mũno. Njagĩrĩirwo gũkorwo na wakwa. Ambaye tũikaranie nake ne, wakwa ngathiĩ ngamũgarũra. Mũũngĩ ũcio ũgathira. Ĩni. Rĩu ngũketie mũno kĩroko ngĩthambia nginya mũbuto hakuhĩ ũtũrĩke. Ĩni, ndahoya Ngai mũno mũnyamũ ũcio wahora kamatikone hau borithi. Ũhoire atĩa? Ta hoya ũrĩa ũhoire. Nĩ ũkũhinga maitho? O ũkĩrutaga wĩra? Njiguire na kanua ndauga Ngai ndeithia ĩ, ndokia mũno nĩnguoneka gĩaka. Nyamũ wahora. Ũrũgamĩte ta kĩmũtĩ. Ũguo nĩ ũhoyagĩra? Ĩni. Na rĩu ũregaga gũkĩhoya hingo ciothe nĩgetha ũtige kũnyonga maĩ tondũ mĩtugo ya mũthuri wa rika rĩaku ĩna mĩtugo ta ĩyo ndũkuona nĩ mĩũru. Na ndĩkĩiguaga mũrĩo mũno. Saithi ngaigua ndanogoka haha mũno na gũkũ ciande. Kabisa ngũi. Siku hizi. Ta rĩu kĩroko ngĩririe ndaremwo, ndaigua ũru mũno kũnogete haha mũno. Haha ciande. Na rĩu korwo nĩ nyitire ndingĩiguire ndanogoka hapo hapo. Ngoragwo ngĩciria nĩ mũhiki ndĩreka. We ũgateithĩka atĩa we? Hatirĩ ũndũ ũngĩ, no ndĩkĩgĩire mũka, ndĩkĩage gũthuka. Niĩ ndagũthuka ithe ndikũhũra ta gaturu. Ngeyuragĩra thurarĩ-inĩ ũguo ovyo ovyo. Wakua wonaga ta ũgathiĩ kũ? Gũkua ndingĩmenya. Mũndũ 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 akua ĩ, harĩ cibũ wonda. Cibũ ũcio ndohetwo njera ya mara njaũ. Cibũ ũcio atwĩraga mũndũ akua aikaraga o gũkũ rĩera-inĩ. Hatirĩ matu-inĩ athiaga. Ona rĩu rĩngĩ ona mũndũ akua aikaraga o ũguo cibũ augaga. Ĩni. Ũcio ũngĩ nake agĩkwĩra atĩa? Harĩ ũngĩ ningĩ wanjĩrĩte Jesũ nĩ agacoka magana-inĩ ma mĩaka mathira. Mũrango wĩhinge kũrĩa andũ marũgagĩra. Ũngĩ akĩnjĩra kanua gaka tũraria nako nĩko muoyo wa mũndũ. Ta rĩu ndingĩkua ndingĩaria. Mũgambo ũcio Ngai nĩguo oyaga. Tau Jesu aracoka rĩ? Magana-inĩ ma mĩaka. Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩyo. Ah, nĩ mĩaka mĩingĩ itakuwa imekwisha. Saidi. No wende oke ta rĩu. Eh, ta rĩu angĩũka no kuga mbura yure yure. Ta rĩu andũ mathiĩte hathara mũno gĩthuke. Kũhanda kũrĩmithia. Wĩra wa base commander ndingĩakuire nĩ ng'aragu. Nĩ ndokĩraga kĩroko ngathiĩ gũthambia ndanyuĩte cai. Abundi agacererwo mũno kũhingũra. Na ndendagwo ndathambia ngathiĩ kantini ngatũra ngũ nĩgetha mahe cai. Ona tindangiuga nĩ ngũtiga. Ĩ andũ arĩa ithe ndwanjĩraga kũrĩ andũ makuaga mũndũ agacoka gũkũ thĩ kĩndũ kĩngĩ. Ĩni muoyo wake. Ũgacoka wĩta kĩ? Andũ arĩa matarĩ thambi nĩ macokaga maciarwo. No ombwo nyoni. Ombwo nyoni. Kana ndutura. Na rĩciria rĩa mũndũ, no no ndutura ĩyo ndĩngĩka ũrĩa mũndũ ekaga. Rĩu Ngũgĩ angĩcoka ĩkĩ? Ngũgĩ, Ngũgĩ no aikare mĩaka mĩingĩ nginya Jesũ agacoka. Nĩ angĩkua acoke kĩndũ angĩcoke nyamũ ĩrĩkũ? Ngũgĩ. Ũyũ no atuĩkire kĩũ ta ngũkũ. Akarĩagwo nĩ andũ. Nĩ mũndũ endetwo nĩ andũ mũno. Ĩ gĩthuki angĩcoka ĩkĩ? Gĩthukĩ? Reke mũrore. Amba ũrute ĩno mũrore wega. Mũrore wega. Gĩthukĩ. Ũyũ gĩthukĩ no atuĩke nyoka. Nĩakenagia andũ mũno. Wona nyoka nĩĩkenagia mũndũ. Ahũra ngita andũ magakena mũno. Ah, nyoka kwanja ĩgĩthiĩ ũguo kũndũ ĩkenaga ĩ. Harĩ kamũthako ĩthakaga. Ĩ makanga, ĩ ikanga rĩngĩcoka rĩngĩ. Ikanga. Ah, ikanga rĩngĩkua no rĩtuĩkire kĩndũ rĩu ta therũ. Ĩkaiyaga mbembe. Ĩ ũyũ Sabu angĩtuĩka kĩ? Ũyũ Sabu angĩtuĩka kĩ? Thamu thamu ũyũ no atuĩke kĩndũ ta ta kĩndũ rĩu ta ta gĩcana. Gĩcana nĩ gĩtũĩ? Kĩnyamũ kĩrĩa gĩikaraga rũĩ-inĩ. Ũrona gĩcana Gĩtagwo atĩa gĩtagwo atĩa rĩtwa rĩngĩ? kĩhana kĩhana ta Gĩcangi, gĩcangi. Aca gĩtagwo gĩcana. Kĩhana ta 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 kĩng'ang'i. Ona mathiũ aciĩ kuo. No gĩakorwo kĩigana ũguo. Ĩna kĩmũting'oe mũraihu mũno. Kĩngĩtambũra mũndũ naguo. Rĩu angĩtuĩka gĩcana. Na nĩkĩongaga mũndũ. Ti kuonga? Kĩgĩũka wĩ toro wĩ njaga. Gĩgũkuonga kĩ? Gĩũka ĩkarũma mũrita. Ĩkambia kuonga. Nginya ũkarũga igũrũ. Gĩciragia nĩkĩ? Nĩkĩiguaga gĩtikĩendaga kũnyua sperm. Waura kĩnyue sperm. Kahari angĩtuĩka kĩ? Kahari. Kahari ndamwonire agũrĩte ngari njega mũno thibitarĩ na akĩhamuca. Kahari kahari angĩtuĩka kĩndũ ta ta thiriri. Ona korwo nĩ ĩmwe. Ona korwo no ĩmwe. Ĩni ndũĩ mbona nĩ muoyo. Ũyũ angĩtuĩka kĩ? Ũyũ ũyũ. Mũrore wega. Ũyũ angĩkua angĩtuĩka angĩtuĩka njagathi. Ũyũ angĩtuĩka kĩ? We? Niĩ. Niĩ ndingĩkua ndingĩtuĩka ndingĩtuĩka crocodile. Nĩkĩ? Nguo. Nĩ njikaraga kũndũ maĩ-inĩ. Na ngakoma gĩthaka-inĩ hakuhĩ na rũĩ. Na kĩrĩa crocodile kĩu kĩendaga maĩ-inĩ mũno. Crocodile nĩyo nguo. Ĩni. Hippopotamus nayo nĩ ndũ. Crocodile nĩ kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i. Eh, ndingĩtua kĩng'ang'i niĩ. Okay. Ĩni. Ĩ Morini Wanjiru. Morini Wanjiru angĩkua airĩtu ndiũĩ mangĩtuĩka ndũĩ. Arũme nĩmo ndĩciragĩria mũno. Okay. Ĩ ũngĩtua gwĩciria we wega ũrona ta angĩtuĩka kĩ? Airĩtu aya matuĩkaga maraika. Okay. O ahiki matuĩkaga araika. Ĩni maikaraga na Ngai kũrĩa mombũkage. Magakenagia Ngai mombũkĩte ũguo na mathagu. Arũme matingĩkenia atumia. Arũme matingĩkenia Ngai. Aca. Ngai makoragwo na caitani. Akoragwo ena hĩa na mũting'o weta wa ng'ombe. Ũ. Nĩ caitani. Nĩ ũramuona? Ĩni classroom tũgĩthubithio nĩ mwarimũ. Eh. Ĩni. Maikaraga na Ngai. Ĩni. Nĩkĩ? Caitani ũcio nĩwe akoragwo e karani wa Ngai. Na Ngai nĩwe ũragia ndĩrenda caitani amwĩraga ndĩrenda andũ fulani thondeke kĩndũ ta nyoni kana ndutura kana thigiriri. Ngai akanyita gĩkari akahũrithania. Nĩoya akoya akaongerera nyoni na ndutura. No athondeke mũndũ nginya mbata mũcinga. Nĩ kaba. Hakiri ikoragwo nĩ cia mũndũ biũ gĩkĩ. Wamĩrora ũguo yakuona ũguo. Mũgambo nĩ wendaga kwarĩria. No hakiri ni ya mtu kabisa. Ni ya mtu. Kabisa. No ndĩrĩ na ũhoti ta wa mũndũ. No hakiri nĩ cia mũndũ. Ĩni. Yakũrora ũguo. Onakorwo nĩ gĩcana. Yakũrora ũguo. Gĩthukĩ. Ĩkiuga rĩu ndũngĩnjũraga. Rĩu ndihana mũndũ. Na Ngai maikaraga atĩa na caitani we? Tũtanarĩkia. Akĩrĩ karani wake. Caitani nĩ karani wa Ngai. Ĩni. No ahotaga kwĩra Ngai andũ arĩa arenda makue. Ngai agekĩra sign. Ndeto icio warutire kũ? Icio cia caitani twambire tũgĩthoma thukuru-inĩ. Twathoma thukuru-inĩ tũkĩonia Ngai, Ngai akoragwo ahana tiraĩ yakwa ũguo. Na ritho rĩmwe. No ti mũndũ tani. Wanyita ngũgĩ? Nĩũrĩa kwĩrĩte gĩthukĩ? Ĩni. Na nĩguo twacoragĩrwo nĩ mwarimũ blackboard, twacorerwo kĩndũ kĩhana tiraĩ ya ngũkũ. We nĩ ũrĩ wamuona we? Ah, ĩni acoretwo kwa blackboard ni walimu wa zamani wazungu. Akĩrĩa athũngũ matuthomithagia 1960. Ĩni. Ũkĩona ko ahana triangle na ritho rĩmwe. Ĩni ũguo. Na ritho rĩmwe. Na mbutu. Na akoragwo arĩ powerful. Na ndakuaga. Na ndarĩaga. Na araici. Nĩ arĩ mũtumia? Aca. Ena kama Manson. Manson. Ĩni, kivyake. Kama Jesu, kama Jesu. Ona Jesu atakĩra mũka. Nĩ Musa na Haruni. Ona Musa ndarĩ na mũka ona Haruni. Ĩni. Mũndũ ũrĩa warĩ na mũka nĩ Ibrahim. Okay. Ĩni. Na ũngĩ wetagwo Moses. Moses nĩ arĩ na mũka? Ĩni. Na agĩciara ciana fulani. Wa twathomaga harĩa Bible-inĩ. Reke tũkinye hau gĩthukĩ. Ĩyo ĩtagwo heresy. Mutahi Chronicles. Mutahi Chronicles. Ũnagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra gũkua. Tondũ ndakua ndatuĩka crocodile. Nĩngaroraga ngona ũrĩa ndĩ gĩthukĩ. Na rĩu ndangĩhota gũka kũnjũraga. Tondũ ndaramenya nĩ mũndũ. Arona ndĩ crocodile. Na rĩngĩ wendaga gũkoraga mũndũ. Mũtemange na banga. Wona crocodile ũngĩhota gũgĩtemanga. Ĩĩ no ndĩrakũrora ũguo. We wĩ crocodile na nĩ wauga ngatuĩka kĩ? Nyoka. Aina itarara. Rĩu niĩ ndĩ itara nawe wĩ kĩrĩa rĩ. Nĩ andũ ũkenagia. Nĩ tũgacogothanaga. Aca. No ndũkĩ nyoka ya kobra ndĩngĩthiĩ itarara. Njũrie atĩrĩ, no we tondũ wĩ crocodile no na niĩ wĩiga ngĩtuĩka kĩ? Ngũkũ. Ah, ngũkũ. Ĩĩ no ũndĩe. Ndũkĩ rĩu mũndũ agĩkũrĩa arĩkoragwo nĩ ngũkũ ararĩa. Na rĩngĩ nĩwe. Ũguo ũrĩa no ũrĩe ngũgĩ. Agũkorwo rĩu tiwe. Ithe ti mũgambo ũyũ tũraria nake woyũ nĩ Ngai. Rĩu no ũmenye. Aca. Ũkandĩa rĩu ndĩ ngũkũ. Ĩni. Na ngũkũ nĩ ĩciaranaga. Mũgambo ũcio wekĩrwo ngũkũ. Ĩgaciara matumbĩ. Ambaye rĩu ndĩkuaga rĩngĩ. Yarĩo inaweka mayai tena. Na ici forever and ever. Forever and ever, forever and ever. Ũyũ Samu nderu ici ciake nĩcio ingĩtũma atuĩke gĩcana. Tondũ ihana ta gĩtigo gĩa gĩcana. Akorwo nĩ akuĩte no arĩ ako duniani bado. Kana atuĩke thenge. Aca. Aca. Ĩyo nĩ gĩcana. Gĩcana. Nyamũ nĩ gĩcana. Kĩ mũting'oe mũraihu mũno. Eh. Cia Sam. Eh. Ona ndĩrĩ cia Sam wa kũringĩra nacio ũguo. Ĩni. Ĩ mũnyau. Mũnyau. Mũnyau mũnyau angĩkua angĩtuĩka kĩndũ ta ta bata kĩengei. Ĩni. Athiaga arĩ o wiki. Tondũ atũra Gĩatũkinyie ro hau ũmũthĩ. Ũnakuaga mũndũ ikaraga kũrĩa mangĩaba. Rĩu gĩtĩ kĩoiga mũndũ ũyũ tũkũmũteithia you know sometimes nĩ ũteithagia mũndũ. I know in most families Yes. Nĩ kũrĩ andũ ta mũtahi andũ rĩngĩ kũmũrũ kwanyu mũciĩ mũgeria kũmũteithia nĩ mwarĩmwe mũkũmũteithia Ndateithĩkaga. ndateithĩkaga. You can imagine all the effort cia gũtigĩrĩra nĩ ikara wega. Ngĩmwĩra ndĩmũkomborere nyũmba gũkũ taũni akĩrega. Acha ndiaregire. Ithe ndũigire tũgwakĩre mũciĩ handũ ha gũkomborera gũkũ. Ndekire ũguo ndaugĩte nĩtũrĩhĩtanagia na andũ mburoti. Ndakwĩte gĩthukĩ. Ĩĩ rĩngĩ mũndũ akangeithia ngakira. Ngĩona na kaba akĩte kũu gĩcagi. Okay. Ĩĩ itagwĩtwo. Rĩu ithuĩ ithuĩ nĩtũgeretie gũgũteithia. Ah, saidi. Rĩu mũtigarĩtie andũ anini tu. Hota gũikara gĩcagi. Tũtigĩtie ha. Tũtigĩtie kĩ? Rĩu wanjũ wa thibitarĩ TikTok ĩyo wanjĩte ĩyo andũ no mone onakorwo ndendirie meko rĩngĩ nĩ kũrwara ndarĩ mũrwaru. Ũkĩnjĩra ĩyo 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 no no ũme no ũmere mandeithĩrĩrie kũringana ndatemangirwo ngiuma thakame nyingĩ mũno. Nĩ ndĩcokererie thakame. Ngĩmera atĩa? Nĩguo wanjĩrire. Ũrĩa rĩu ũngĩhota rĩu kũmatarĩria andũ arĩa mandeithagia. Rĩu mekuaga arĩa kuma kutoka Amerika hivi. Ũrĩa njĩkagĩra ciugo kanua. Kĩarĩkia Andũ ndakwĩrire ũguo niĩ ndiakwĩrire ũguo. Kĩarĩkia tũigue. 1000. 1000 ũkĩnjĩra thiĩ nao gĩcagi ndoka ĩ ngĩra gĩthukĩ he tũmbeca akahe ngĩũka ngĩkora gĩthukĩ akĩnjĩra mbeca icio ciĩna kamũndũ getagwo Joel kũrĩa studio Nairobi. Nĩguo akwĩrĩte wamwĩrire? Nyina akĩnjĩra nĩ arĩkĩraga tũme mbeca icio. Nyina Joel mworanirie kĩ? Tondũ rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ mbeca icio ndaigĩte thibitarĩ 2002. Kaĩ cioka kũrurumũka oro rĩu? Ti ũndũ rĩu gĩthukĩ anyonanirie nake. Okĩte harĩa Ihura Stadium. Gĩthukĩ nake ena kahĩĩ gake mokĩte ĩ akĩmũrũgamia akĩnjĩta akĩnjĩra mũtahi ũyũ nĩwe nyina Joel. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ athondekaga 1999. Joel ĩtarĩ mũciari. Na ngĩkĩmwĩra ndatigire kũiya. Ndamwĩra ndatigire kũiya. He hĩndĩ ndigĩte kũiya tũhũrĩre Joel thimũ nake. Ngĩcererwo nĩ gũthiĩ. Ngĩheo wĩra wa gwatũra ngũka nĩ. Wona kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndigĩte kũmwona. Na nĩ watũmire kũnyingataga thibitarĩ. Ũcio nyina Joel. Ũguo nĩ ũrĩagĩra gĩtĩo gitũ. Watũmire age kũnyingataga. Tene hĩndĩ ĩyo nyona akarehe cũca. Ngĩta mũtainĩ ire mbeca cia mũrwaru 500 agĩcoka akĩiya ingĩ twaigĩte itĩ tũikarĩte thĩ tũkĩaria. Rĩu tondũ ndũrĩ magego nĩ ũrĩaga gĩtheri? Ĩni. Na magego marĩkũ? Gĩtheri gĩtheri ndirĩaga. Ũrĩaga kĩ? Ndĩrathiĩte na kũu gwitũ ndekĩra gĩtheri kanua ndĩraigua arĩ mahiga ndekĩra kanua ndĩragĩte. Rĩu ndĩaga ngima ama mũcere. Kana ngwacĩ na mĩanga. Okay. Rĩu mũthuri wa mĩaka ta ĩno tũkĩrĩkĩria gĩthukĩ rĩ, mĩaka 66 rĩ, na rĩu rĩ mĩtugo yake nĩ wakĩigua ũrĩa araruta rĩ, ũgeretie kũmũteithia ũgeka atĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Mũtũrĩre ndwagaga ũguo, gũtiagaga mũndũ ũtahĩtĩkaga, na tondũ rĩu mĩaka yake nĩ ĩthire rĩ, rĩu abatiĩ gwetha mũtumia wĩna twana ta kenda ahikie maikaranie. Aca, ndingĩmwenda. Ũndũ ũcio wakwa nyendaga gũkagaĩra tũmũndũ tũu twitũ. Okay. Ta rĩu kagirie na ihĩĩ igĩrĩ nacio ciĩna. Atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgũteithagia ndũngĩtũgaĩra mũgũnda. Rĩu rĩu we ndũhota gũka na kũu. Nĩkĩ? Ĩka ĩmwe ĩ, ngomborithĩtie mũndũ ũmwe kũrĩa kĩanda kũrĩa waumĩte kĩgwa. Mũndũ ũcio aheaga 2000 o mwaka. Na rĩngĩ akahe irio ndathiĩ gwake. Aikaraga igũrũ, nĩ ndereba wa kĩrori. Acoka mwanake wa Kagiri ngamũkomborithia. Hĩndĩ ĩyo twarĩ kũu wonire mũhiki ũmwe. Rĩu nĩ arĩ kuo. Okay. Harĩ kahũni karokire namo kamũthaka mũno. Haha na waria. Kairĩtu kau nĩ gathaka. Kamũndũ kau nĩ kageria. Ndũmanaga ndĩ hakwa ũguo. Na kĩrũgũ nĩangiragia gũthiĩ ho atĩ nĩngũnyonga maniki. Nako? Nako. Tondũ no ũnyonge nĩ maniki ũngĩthiĩ ho. Ĩni. Wĩke atĩa? Tũtina twega. Tũhana mburĩki cia Honda. Mburĩki cia Honda. Mburĩki cia kibikibi. Nĩ tũgathiĩ twĩyambĩte kwĩyamba. Angĩigua kĩnyongo, angĩigua wagamba atĩa? Ndingĩnyongera hau. Aca. Ndiendaga kuonia andũ. Tiga no mũndũ wakoreire hĩndĩ ngĩmwĩra nĩ thuraku ikũndĩaga ĩ. Tondũ No nĩ ũngĩ. aiguire wagamba. Aca, anyonire agĩikũrũka kĩanda. Igatia handũ aunĩte kĩgwa ngũgĩ. Eh. Nyũmba cia hau mũrĩmo. Mũndũ ũcio agĩikũrũka. Na niĩ rĩu ndakorirwo ndoke ngĩkoma marigũ-inĩ. Nyite mũnyamũ. Ndutaga mũbuto ũkaũkinyia haha maru-inĩ. Rĩu itina rĩgatigwo rĩ riki. Kamũhita ndikehũre na spam ci nguo. Cati ĩno ngamĩkũnja. Ngamĩrehe nginya haha. Ona rĩu ĩtahana no wone ndĩ njega biũ. Ngĩgucia mũnyamũ ngĩũgucia ngĩgucia. Gwĩka ũguo ngĩona he mũndũ ũkĩte. Ngĩũra kiũ rĩmwe. Ngĩikara thĩ ngĩambĩrĩria kwĩĩkithia ũguo tarĩ tũnyamũ ndĩraruta mũbuto. Mũndũ ũcio agĩũka harĩ niĩ. Rĩrĩa mũtahiĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũhate ũrainaina ũgĩkaga ũguo. Ngĩmwĩra aka tarĩu thuraku mũndũ ũcio arũma harĩa ũguo akĩnjĩra ciĩha na ndiraciona. Nĩ hau mbere agĩthiĩ ndĩicaririe ndacionire. Ngĩrigwo mũno gwĩkaga. No nĩwacokire ũgĩkĩnyonga thutha ũcio. Athiĩ. Ĩni hwainĩ. Ndekũigua ũkĩgamba. Kwao atakĩrĩ hakuhĩ na gwitũ. Ũthiaga kũndũ kũgamba ũtekũiguĩkana? Ndiendaga handũ mũndũ angĩigua. Ta rĩu hau ngũthukagĩra na gũkũrĩa thara-inĩ hakuhĩ thara-inĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ ndũhe gĩthukĩ. Ithatie thara hau. Yeah, mangĩ Hau tondũ nĩho ngomire. Ndakomera jaketi ĩno. Ndauta mũbuto wakinya haha. Ndagucia mũirĩtu ũrĩa mũirĩtu wĩtagwo mũka wa Morris. Etagwo etagwo Emma. Nĩũmũĩ? Nĩwona ũrĩa mwerũ? Na ciero. Ndamũgucia Nakĩ? na maitho. Na meciria. Na meciria. Eh ndanjĩrĩte no ende tũgakome nake. Ĩ kũngeria ũguo kĩburani. Na nĩwe rĩu akatanjũĩ korwo mena kĩnyamũ gĩtungu mũno. Ndeto icio nĩ ndagũkania. Sawa. Rĩu rĩ Gĩthukĩ, Gĩthukĩ, I think we have tried our best. Yeah, na, sure. You know, sometimes maũndũ mamwe Ngai ekaga rĩ, atũigagĩra andũ ta aya nĩgetha ĩkorwo ĩ challenge tondũ na ithuĩ nĩ Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ. Na tũrĩ ehia mũno kũigana by the way. Nĩ harĩa twĩhagia silent The nĩ only thing tũkirĩte. we are judging Mutahi is because nĩ ahota kwaria. Ĩ Yes. ithuĩ na ithuĩ maũndũ marĩa twĩkaga. Tũkirĩte. In most cases, in most families, gũtiagĩte mũndũ ta Mutahi. Rĩngĩ ũcio ti kũnyonga nyonga nĩ ũndũ ũngĩ ekaga. Can you be able to accommodate mũndũ ũcio na njĩra ũguo ahana? So ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrora ndungata ĩno ĩno tondũ nĩ harĩa thibitarĩ na nĩ sawa rĩ. Maũndũ no megũkĩagĩra. Ta rĩu ngwendaga kũinũka. Nyambe irio cia thibitarĩ ndĩcirĩte ngaigua nĩ irenda ngaigua itegũka wega. Rĩu ũrenda gwĩka atĩa? Ngwendaga kũinũka ũmũthĩ. Ũmũthĩ kĩroko. Ngũhe mbeca ũinũke? Ngũhe mbeca cigana? 1000 ĩrĩa wahete hĩndĩ ĩmwe thiĩ ngũre mĩtu ĩrĩ. Sawa. Na waru. Njuku ĩmwe na maguta. Tũkũmũhe 1000. Ĩrĩ. Ĩĩ. Ngathiĩ kĩroko nginya gĩcagi nyambe. Nawe ndũkanyue njohi. Ndikũnyua. Na kũu gwitũ ndingĩnyua njohi Gĩthukĩ. No hũrwo ngeta. Haya, thank you. Gĩthukĩ mũrĩ rĩu ndũkĩre andũ kũrĩa mathiĩ kũrĩa gwa Gĩthukĩ wa Nyokabi. Ĩĩ mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa YouTube ya Gĩthukĩ wa Nyokabi. Kũgĩa MC wakwaria ũhoro wa macabico ti wa kũmena ndũĩ no ngakua. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrakũmena Mutahi. Ndingĩkũmena Mutahi, ndingĩkũmena Mutahi. Nĩ atekũrakara mũno. Aca. No ndũkarakarage MC. Ndaria ũguo ĩ. Nĩ kwĩitũrũra. Ĩĩ ndauga ndauga nĩ ndĩranyonga mani kĩ. Ndũkarakarage. Tondũ nĩ harĩ handũ ĩndeithagia. Ĩgũteithagia nakĩ? Ngaga kũnyita rĩpi. Kana gũtinda ngĩraka. Ndũka kũmenya ndimeraga. Ona hau nĩ wega. Niĩ na harĩa ũngenagia nĩ atĩ rĩu ugaga atĩ warĩkĩrĩria ũgambaga atĩa? Ndathuka ĩ ngĩita nĩ ng'amba. Hai, amba ũtige ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Tũraigua ũteng'ere kũrĩa gwa Gĩthukĩ wa Nyokabi, mũhe subscription, let him grow. Yes. Na ũkĩmwĩre oima gũkũ ũguo na nĩ egũkena mũno na ahote kũruta wĩra wake wa kawaida na ahote gwĩka maũndũ make mothe mareka. So matarĩ mũndũ angĩkuona atĩa? Mũndũ angĩenda kũnyita no athiĩ kũrĩa gwa YouTube, ũsearch Gĩthukĩ wa Nyokabi, wona ya kũrehera channel ĩyo, wĩtĩkĩre gũ-subscribe, wĩtĩkĩre ona gũikĩria mũndũ ũngĩ one, na wandĩke hau ũtwĩre wauma kwa Ngũgĩ wa Karanja. TikTok no Gĩthukĩ wa Nyokabi, Facebook nĩ Gĩthukĩ wa Nyokabi fan page, nayo namba yakwa ya thimũ no ũnyite kũhĩtũkĩra 0724 691 306 na 0724 691 306 na nĩtũgũcokia ngatho mũno. Nĩtũcoketie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe mathiĩte na njĩra na mbere na njĩra ya gũtũnyitĩrĩra, gũ-subscribe, gũ-share, gũ-comment na arĩa nginya matũhũragĩra thimũ magatwĩra nĩtũreka wega. Kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ makanjĩra twethere Mutahi. Rĩu Mũtahi ũmũthĩ nĩ akĩoneka na kũrĩ andũ video iria ciothe twĩkaga, hatirĩ mũndũ ha comment ĩmwe yagaga ya kũria Mũtahi athire kũ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga tuone andũ nĩ mendete Mũtahi. Agagĩcoka. Na nĩ agĩũka, nĩ tũcokagia ngatho. Tũgagamba atĩa? Nyambaga kũhũma. Ũkagamba. Thank you, thank you, thank you. Asante sana, twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Ũngĩenda kũnginyĩra kana ũnjĩre ũndũ oro wothe, kana rĩngĩ ũndũ ũngĩciria tũngĩmũteithia, no ũnyandĩkĩre kana ũhũrĩre thimũ 0794308645, 0794308645. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũgũtige na CEO wa Promito nake agĩtwarĩria haha. And finally, tũkũrikane Terina Africa Properties nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ kũndũ gũthondeke wega na gwakũra wega na njĩra njega. Mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na thitima, gwacoka gũkorwo nĩ tũraunchĩte project njerũ. Ĩtĩkĩra kwarĩria na CEO wa Terina Africa Mr Simon gwatũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Thank you. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na ndĩ haha gũkũngũĩra ũhotani mũnene wa Ngai igũrũ rĩa Terrain Africa. Rĩu nĩ marĩkĩtie gũthama kuma Star House magoka building ĩrĩa ĩhostĩte BD Supermarket, second floor, room number 67. Na rĩu rĩ, rĩrĩa Terrain Africa mandandũka rĩ, magatuonia atĩrĩrĩ atĩ nĩ mandandũrĩte maũtungata mao kũrĩ we ũigithĩtie na Terrain Africa na we ũraspire gũkorwo client wa Terrain Africa. Rĩu rĩ, tũgĩkũngũĩra ofici ĩno njerũ rĩ, nĩ twakũnyita ũgeni we ũke ũigithie na ithuĩ, ũkũngũĩre ũhotani ũyũ wa Ngai hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ mũigithia na ithuĩ rĩ, thengiũ, Ngai wa mwaro kũrathima na arogwĩka wega.